na tutigecirio na ciana ici iria irathiĩ iracoka cukuru rũciũ ati twicirie ati onao maundu no mega to megũcoka makĩũragia aria twatiga muciĩ kũhana atia. Ũguo ithuothe twĩna wĩra wa kũnyitanithia bũrũri na gwĩciria tũrathi na mbere atia. Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno. Na andũ mambĩrĩrie gũka nerwo kuma rĩu ciumia igĩrĩ nĩmegũkorwo magĩũka rĩu kũrĩ ona mambĩrĩrie kũhũrĩra tũthimũ ona kwĩrorera nĩ gũtirĩ handũ ta ithuĩ tũrĩ arata mwena wothe. Twathiĩ Azimio twĩna arata, twathiĩ mwena ũyũ ĩtondũ mathĩna ma hakiri maticagũraga wa Azimio na wa Kenya Kwanza. Na rĩu othe tũmakuaga nĩ brothers na sisters citũ na tukuga othe nĩ Akenya, othe nĩ Akenya. Nĩndĩronire Anne wa Mũratha twakorwo twaria nake tondu nĩ ndaikarire mũno ngĩrũmagĩrĩra maũndũ mararia ũhoro wĩgiĩ mental health nĩkĩ na ona mũrata wakwa tũkwaragia rũgamĩrĩra bengi thĩinĩ wa HR kũnjĩraga ona kũu marĩ na mathĩna megiĩ mental health. Rĩu macio ti related na gĩthurano no nĩ ũrĩa hihi andũ maraikara waria na principal kwĩra ona gũkũ cukuru harĩ ũhoro wĩgiĩ ciana harĩ aruti a wĩra ũhoro wĩgiĩ mental health waria thĩinĩ wa borithi waria thĩinĩ wa army waria honge ciothe ona gũkũ tire handũ hatarĩ na thĩna wa mental health. Gwĩciria maũndũ ma no tũgũka tũkĩmanyitithanagia marĩ mothe. Cio nĩ Dr. Susan Gĩtaũ. Ningĩ twĩna mũthuri ti John Kenneth kũhana atĩa na nĩ warĩ ũndehere mũthuri ta ũyũ nĩ warĩ nĩguo ngonaga thũ ciakwa ibethe metagwo atĩa nĩkĩ gĩkĩ maitho maya toni andũ nĩkĩ kĩu metagwo Under Armour na rĩu wekĩra nĩ ũhotaga kũnyona wega maya no ũtukũ no ũmekĩre matumagĩrwo kũgũingĩra kũmakia thũ ciakwa ngekĩra macio na macio matingĩkĩrwo nĩ anake ta arĩa marutaga wĩra wa wĩgitĩri nĩguo wamekĩra rĩ mũndũ ndangĩrora maitho harĩa mararora na kũrora ndarakuona atĩ wega ũkonda kũĩ na nĩ mateithagia to matiĩkĩragwo nĩ anake ta Brendan mekĩragwo nĩ andũ meka nyamũ ni wauga security. Karibu sana John. Thengio muno. Na muri okuo? Turi okuo. Yes. Tukiambĩrĩria security ukirora uria bũrũri kũhana nĩnjũ kwĩna National Security Council turonia mũthuri ti Kĩnyua kĩaciwa andũ macoke mawĩra-inĩ mao ona ũhoro wĩgemainie na foreign policy no rĩu hihi Kenya rĩu harĩa tũrĩ thutha wa gĩthurano mũkĩrora ta ataramu herigio ũgitĩri kũhana atĩa Kenya na nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ ũrĩa kũhana na mũndũ ndaragia ciake atigaga arĩa mamũthiũrũrũkĩtie marie ũngĩrora mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩtie nĩ marauga thĩinĩ wa Afrika gĩthurano kĩrĩa gĩkĩte Kenya nĩ marona whether ũrore ũhoro wa thayũ kana ũrĩa gĩthurano kĩrekirwo andũ nĩ maratũkũngũĩra na makauga atĩ nĩ tũrarĩ na gĩthurano kĩega. Mũndũ wa gũcokerio ngatho mũno twauma harĩ Ngai nĩ Mũkenya tondũ Mũkenya kĩsiasa nĩ agimarĩte na ũrĩa andũ marahoreire ona tukimenyaga thĩinĩ wa ngoro andũ na meciria andũ nĩ mareciragia maũndũ maingĩ tiga kũndũ kũnini kũrarĩ na tũthĩna haha na harĩa nĩ tũronire thayũ mũnene na no tũrawĩigua nginya ũmũthĩ atĩ andũ nĩ maracokire mawĩra waĩ no ũmũthĩ andũ me mawĩra na niĩ no gũcokia ngatho kũrĩ Mũkenya na gũcokeria Ngai ngatho tondũ mabũrũri marĩa mangĩ rĩrĩa macenjagia ũtongoria nĩ tuonaga maũndũ manene mũno ũkona ũrĩa aumaga aingĩrĩte ndege agathiĩ exile tondũ nĩ aracaria nĩ ũcio kũingĩra ũkona maũndũ maingĩ nĩ magaruka no Kenya tutire twakorwo na thĩna ũcio na no tũracokeria ngatho na nĩ tũrehoka twĩtĩkĩtie atĩ maũndũ nĩ mega na nĩ megũkorwo me mega. Thank you mũno. He kaũndũ kamwe andũ
itanoka harĩ tabarĩra itũ marararia hĩndĩ ĩno Chebukati okanĩrĩra nĩ kuoneka ta kwĩna gĩthagathago anĩrĩra deputy president na gwakira na ndacokire kuona nake former prime minister akiuga itua rĩu korwo yũkĩmũthoma body language korwo nake nĩangĩrĩrire andũ mũthenya ũcio atĩ nĩ ndaregana kũgana thĩna mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ as an expert nĩ kũngĩrathire ũguo nĩ kwanĩrĩrwo ĩno nĩ mĩena ĩrĩ no ũmwe nĩ akira ũmwe nake mũtwe yake nĩ yakongoera yangĩaregire mũthenya ũcio auge ndaiyũ ndaregana na moimĩrĩra macio me hau tondũ ngũcia aracokire kwaria mũthenya ũmwe thutha wa manĩrĩra macio nĩ kwĩragwo mũndũ mũgĩrĩ ũndũ wahanĩka kana wathiĩ ũrĩa atekwĩrĩgĩrĩire rĩ nĩ akiraga na agakirĩria marakara ageciria mũthenya ũcio ũngĩ akaria the emotional intelligence no umĩte wisdom no umĩte emotional intelligence ũrĩa ũrĩmĩta rĩ nĩ kwĩragwo ndũgacokie o mũndũ aria kana eka ũndũ ũkire wĩcirie na Biblia kauga atĩrĩrĩ ũtukũ marakara nĩ marikagĩra yes nĩguo rĩu mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩ ũkĩaria rĩ ũraria ũndũ wĩcirĩtie na ũndũ marakara mau nĩ mathirĩte thĩ rĩ ũkaria ũrĩa ũreciria na ũrĩa ngoro yaku ĩrauga koguo hau no njuge nĩ wega mũno mũthuri ũcio ũgwĩtwo honorable prime minister Raila Odinga nĩ aretereire tondũ ũngĩrora kũu kũrarĩ na tũthĩna tũnini rĩ andũ acio marariaktaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maraigua na ndanaria na by the time mararia gũtirĩ mũndũ ũrariaktaga andũ acio marakirĩte metereire yes metereire ũrĩa kuga no ndaugire hĩndĩ ĩyo koguo nĩ arekire wega mũno na nĩ wega andũ makaroraga maũndũ na mĩena yerĩ makamũrania na ũngĩrora tuge ũhoro wa coalition cierĩ yes ũtongoria ũrore wa governor ũrore wa senator ũrore wa MP ũrore wa MCA nĩ ta maiganaine matitiganĩte na kũnene koguo ciama icio igĩrĩ nĩ cigwathana bũrũri ũyũ koguo na ona mũtongoria ũrĩa ũratangathirwo honorable deputy president William Ruto ũngĩrora ciugo iria aratamũkire na interview iria araheanire na ũrĩa araragia onake nĩ ũkuona ũguo tũkuga wisdom na emotional intelligence yes otoguo tondũ othe mĩena yothe andũ matwĩroragĩra na mathikagĩra otoguo tugire akorwo hena rĩu toguo mwena wa ũratetia nĩwona rĩu monete magathiĩ igoti-inĩ handũ ha gwĩta andũ mĩrũrũngano na noguo tũrenda kũringĩrĩria ona ite ici ingĩ ithano kuma gavana coka na thĩ nginya MCA ũrĩa ndakwa mwena thikũ 28 akorwo ena thĩ andũ gatinde ũgĩcokanĩrĩria mĩkora nĩ ũthiĩ igoti-inĩ nĩ njũĩ igoti-inĩ nĩ rĩheanĩte majaji akũhĩtithia andũ ona angĩkorwo nĩ ũkorwo wĩna thĩna na ũhoro wa gĩthurano kũrĩa mũrĩ mũgere gacĩra kau kegiĩ ũhoro wĩgiĩ tha tondũ ithuothe tũkoragwo twĩ a Kenya tũrĩ ndagĩtarĩ Susan nĩtwaria na wa mũratha nĩkũhũrĩire agĩkĩambata kũrĩ mũnene wao na nĩ athekia mũno ngĩmũria ta mũtumia what was experiences ciake ajira niĩ reke ngwĩre ndĩritũ niĩ thiĩ ndarumu niĩ ndĩ mũtumia wa mũndũ mũtumia wa mũtungatĩri no ciugo iria njĩtĩtwo
kimera giki nä thiä ndetwo na tiga å guo å retwo kinya nä ciana nä andå matarä kä harä ro nä andå no ningä tä wahota ndarä othe nä menda gå tuä ka tå rä arata acoka njä ra rä u kau nä kaå ndå kamwe twagä rä ire gwä ka atä a rä u tondå kwä na må ndå very bitter ndarumithagia we nä ngani å randumithagia ihä we nä ngani å randumithagia ciana we nä ngani å randumithagia thå ciakwa rä u kwä na må ndå wä na maå ndå macio ihä we åhana we na må ndå wä na kamå rigo aigä te handå acoka njä ra kaå ndå kamagania må no anjä ra atä rä rä å tarä warå gama ndå gathirä kani tä ngania nä arahotirwo kana kä tondå atä ndå ngä hota kå igua unless wanarå gama atä andå matiga we no igua nä ahotanä te no akauga no ndå gathirä kie må ndå å ragå ire kana nä gä tä kä a MCA tå ngä kora rä u andå arä othe marå gama ta MCA nä igana nä ta harä a ndathuranie ndonire andå anga marä 30 na no må rathurirwo acio angä rä mararingana twakinya hau ndagĩtarĩ Susan andå magä rä ire gwä ka atä kå rä andå arä a maramaumaga thutha andå gå thirä kania twacapotaga ng'ania ähä inyuä na rĩngĩ gwacoka ũgakora expectations iria menacio mũndũ ũcio rĩngĩ mũroranĩirwo harĩa ararĩkirie kũhotana kana harĩa ngũrĩkĩrio ũndũ ũngĩ he mũndũ mũrata wakwa nake ararĩ MP rĩu tũranyuaga nake gacai ira handũ ũroku arata kuothe ndameta tũ kana arahĩtũkire kandana ngamwĩra nĩ njũĩ na indo no reke ngũgũrĩra gacai twarangi ndĩ hau rĩ ahũrĩrwo thimũ mheshimiwa nĩ ngacokia ciana ciakwa Thursday aja utarora andå nä marandegire rä u arahå rä ra njä kä atä a nä nete ramå cokeirie aca ä hati å cio må rathurire ona etha appointment nä tå gathiä nawe atå teithie tondå niä mä aka yakwa nä rathirire rä u wä hau no twä nake akanjä ra no nai må ndå ici nona må tirä gä tä io rä u tå kå hona atä a ndagä tarä Susan tå kå hona na kwamba gwä tä kä ra tondå gå tirä å ndå må ru ta gå korwo wä kä ndå twätaga ndinayo kwa gwĩtĩkĩra ũrĩa mũhote atarĩ aretĩkĩra arona hihi tarekirwo kaungumania rĩ no akĩona kwĩna gacĩra na gũthiĩ goti-inĩ na njĩra ya thayũ ũrĩa ũngĩ ũramenya biũ ndarora mathabu mau hau ndirarĩ mbere ani andũ marahĩrĩria nĩ etĩkĩre na nĩ ndakena mũno nginya nĩ ũndũ wa anũ wa Mũratha gũgĩkorwo agĩkĩaria nawe tondũ nĩma ndonete ta maka tondũ ndonete ta ndamba kũmwaga ndamwarĩirio na niĩ o hanini ngĩkĩmwĩra nĩma mũndũ angĩaga kwĩihũria na maũndũ mau mothe ngwenda kũhoya we ũrarũgamaga ithe mũtukĩũĩ siasa Kenya ũrĩa ikoragwo ihana na nĩ mũĩ no tũrathiĩ tũcenjetie koguo ingĩhoya tũtue ta ũrĩa tũgĩthiaga gũthaka mũbira timu ĩno ĩkahotana ĩno ĩngĩ ndĩnahotana na mũngĩrora andũ arĩa makorwo matrainĩtwo professionally thĩinĩ wa mĩthako ona mahotana macoka makahĩmbĩrania makaheana atĩ ngundi ona iria cia boxing ona cia boxing harĩa ona mũndũ agũtemete na mũndũ aurĩte thakame mwĩrĩ mũgima exactly na niĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ toguo John auga atĩ tuonetwo nĩ thĩ ng'ima twĩkĩte ũndũ mwega mũno tũtigathũkie the last minute na ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno tondũ he tũnyamũ niĩ ndĩreroragĩra ngoya ona ngaikia mitandao-inĩ yakwa ngona mũndũ ũrĩa Gĩthumo akĩaria na TV ararĩria tarĩ Ruto ararĩria akamwĩra ũkĩririkane ona gwagĩthiĩ ũguo korwo nĩwe Ngai akiuga nĩwe rĩ ũgĩtũririkane gũkũ menye tũrĩ o wa Kenya ũgacoka ũkona arĩa angĩ rĩngĩ mũndũ nĩ araria akauga mũthuri ũrĩa ona tondũ ihinda rĩrĩ aumwo gĩtĩ kĩu nĩ arehete democracy Kenya na kwaria na gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa andũ aingĩ mataragia niĩ icio nĩcio ndereti iria ingĩenda kuona bũrũri wa Kenya ndereti itarĩ na kũnyũrũrania rĩu nĩ twauma harĩa ha kũnyũrũrania ona kwĩ platform tũkoragwo nayo Thĩka Ngamera rĩu nĩ tumire hau tũthiĩ hangĩ tige gũtũrehera memes na tũnyamũ tũngĩ ona kaba tũnyamũ twega ta tũrĩa twakwaria ũhoro wa cukuru no rũciũ tũracoka cukuru tũnyamũ tũrageria gũtũkenia no ndũkarehe ũhoro ũngĩtuĩka atĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kenya harĩa tũkinyĩte no wĩke atĩa no tũgayũkanie andũ makĩũhĩgire andũ ndĩmohĩgirie kĩndũ ndĩrahoya kuma ira kũgĩe na matangatho na tondũ rauga andũ nĩ macokire wĩra John
niĩ ndirĩ ndauma mũciĩ na ndagĩka 30 gũkinya Nairobi no mũthĩ nĩguo gwathii koguo andũ matirĩ maracoka kũndũ ndũmagĩra ithano koguo nĩ ũrona nĩ kuonania atĩrĩrĩ ta ithuĩ rĩu tũthomaga ũhoro ũrĩa andũ mareciria to kwega ndĩrenda kwĩra mũkenya we nĩwe ũgũtua kana nĩ kwega kana ti kwega ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga mũndũ ũcio ũrahotirwo o ihinda mũndũ no athomaga ta rĩu gĩthurano gĩkĩ nĩ njũĩ arata mwakwa marĩirwo makĩmuramurwo hingo ĩyo ĩngĩ ihinda rĩrĩ maretereire kaba tũhũthĩre cia kĩama noguo nĩguo ingĩkwĩra we ũgĩkĩrũgama hingo ĩyo ĩngĩ to nĩ ũrakĩrũgamire ithe ũraingĩra kana ũragwa nĩ wega gũkorwo wĩ kĩama-inĩ ũgakĩhũthĩra indo cia kĩama waihũra ti gũkoragwo atĩ we wathi woya indo cia ciana ciaku wathi wendia mĩgũnda yaku indo ciaku na korwo ũmũthĩ ũyũ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo United Kingdom kũrĩa England ũmakaga mũno atĩ ũrĩa andũ a gũkũ mekaga ndagĩka ya mũico nona ĩkwĩragwo campaign ciathira ndona mathiaga magũrũ 2x2 ũgũkora ũkĩmenya rũciũ ũguo mekaga ũguo nginya ihinda rĩa gũikia kura atĩ door to door korwo twacoka hau makahũrĩra nĩ ũrakĩmenya ĩno nĩyo manifesto yakwa no ona gũkũ andũ mahanirie atĩrĩrĩ twĩ population nene ya andũ makĩria aya nini mũno matarĩ mawĩra matarĩ na mwĩhoko makamenya hĩndĩ ya campaign nĩguo na ithuĩ tũgũgatua nĩguo kĩruhaga koguo we ũrĩtwo nĩ mũndũ we ũrakĩigua nĩ ũrarĩirwo indo ciaku ũrarĩirwo nĩ mũndũ nake rĩngĩ ũrarĩ handũ hatĩka-inĩ kũrĩ amwe hihi no kwenda reke ndĩgwĩte o kiugo kĩega waihũra nĩ gũkoroka ti atĩ nĩ ũrabatara indo icio no nĩ ũrenda kũhahamĩrio ũkorwo na indo nyingĩ no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrathire ũguo kũrathire nĩ wĩtĩkĩrĩte tondũ wona wetĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ ũkwambĩrĩria gwĩka nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrathire ũguo kũrathire rĩ nĩ makinya marĩkũ nguoya na mũndũ ũrarũgamaga ena kĩndũ twĩtaga plan B thaa icio na ndaramaka rĩngĩ nĩ ararĩ na mĩgũnda yake arahandaga mboga nyanya kana kĩ nĩkuo arathire kwĩ mũndũ ũraigĩte kabiacara gake nĩkuo arathire no agĩkorwo ndũrarĩ na plan B hau nĩho tũrauga nĩ marabatara services citũ na waihara tũtanathiĩ mũno nĩ njũĩ rĩngĩ ndiũĩ kana ũhoro nĩ wakĩmũkinyĩire gũkũ ithuĩ nĩ twaheirwo the National Counselors and Psychologists Board ũrĩa itoĩ atĩ thaa ici kana nĩ ambĩrĩirie wĩra nĩ tondũ nĩ kuga rĩu twĩ thĩinĩ wa thirikari gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩ mũndũ ũkũhĩngĩcanĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ thirikari ingĩ tũrakĩenda gũkĩgĩa nayo na nĩ tondũ nĩ tũrembĩrĩria kũgĩa na ũgarũrũku wa maũndũ andũ acio no mabangĩire gũteithio ta rĩu ABC tũkĩaria wĩra wa manjoni-rĩ andũ acio nĩ ndirikanaga ndetirwo tu nĩ zoni ĩmwe makĩnjĩra waria maũndũ ona ithuĩ tuona atĩrĩrĩ nĩma andũ mationaga ithuĩ ta tũtecekaga andũ a ABC acio no ũramarora ta rĩu kũrĩa ndĩronaga makĩinĩrwo na ndĩrakena mũno na kwaya nyingĩ mũno kũrĩa Bomas of Kenya tondũ music nĩ ĩteithagia hakiri na kũrarĩ nao atungatĩri maraihũrĩte atĩa kũu ũmenya hau hararehaga roho ũrĩa ũtarĩ wa maũndũ moru tondũ o ũguo waigua John akiuga transition ya thirikari ti kĩndũ kĩhũthũ ũrĩa andũ meciragia kwanja rĩu tarĩrĩ it is not that easy koguo niĩ ona niĩ ndĩ mũkenya ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ atĩ atongoria acio erĩ nĩ abata mũno ihinda rĩrĩ na mekĩte ũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithuĩ ta Kenya tũkĩaga gũcokia ngatho tondũ nĩma Honorable Prime Minister Raila Odinga korwo nĩ arũgamire thaa icio na nĩma nĩ kwaria ma thaa icio arie tu andũ nĩ mauga nona nĩ twaiywo no ũhoro wa gũikara na ngĩcoka ngĩrora mũthure thaa ici the elect president ngĩmũrora rĩrĩa augire atĩrĩrĩ hata hii asubuhi akĩarĩria media nilikuwa nimempigia ni ndonire mũndũ genuine haha arauga nĩ ngũmũhũrĩire kĩndũ kĩrĩa atatwĩrire rĩ nĩ hatanaingĩrana na to nginya twĩrwo ĩnĩ ũcio nĩ ũhoro wao no mũndũ mũgĩ nĩ egũthoma mũndũ ũyũ he handũ ekũgeretie niki nĩ tondũ onao nĩ meroreire makona nĩ tũhĩgĩte tũtirenda kũrũa rĩngĩ ithuĩ gũkũ tũtirenda gũitana thakame no tũrenda rĩrĩ korwo andũ no bamenye atĩrĩrĩ na nĩguo njugaga ta rĩu kũrĩa gwakwa gũkaharo nyingĩ mũno ũkona mũthuri na atumia aya erĩ mũtumia ena ciana 5 ena 6 ithiĩ ndagĩtiganĩtwo no kamwe rĩu marora makona nĩ ta mahanaine rĩu akauga atĩrĩ we ũheaga ũrĩa ithio nyingĩ gũkĩra ici nĩki ũkarora ũkona tũkĩaria hau rĩ tũgeka mediation
na ndiye mediators Kenya thaa ici mea nĩ tondũ ithuĩ twĩ Kenya nĩ marehire mũthee hau eni mũthee nĩ mũrehe kũrĩa therapy rĩu rĩu tũikaraga hau tũkambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ nĩma maũndũ maya ũrĩa maikaire rĩ ũyũ ena ciana ithano ũyũ ena nĩ ũramũicĩra nĩ ũramũicĩra rĩu rĩ reke twarie maũndũ marĩa megũikara wega nĩgetha ũyũ ndagatetage mũno na ũyũ ndagatetage mũno na tũkĩaria ũira wa makenya thaa ici ũngĩrora rĩ ngwĩciria nĩguo ona mũthuri aroragia no twaranĩrie nake ũrĩa ũngĩ rĩ hatinaingĩra na hatanaingĩra rĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩraumĩra kũrĩ andũ mararega kĩ maumĩrĩra koguo niĩ ndĩrahoya akenya tũthi na mbere kũiga thayũ na makĩria mũno thayũ waku wa ngoro na wa meciria nĩ wa bata mũno nĩ tondũ we rĩrĩa wagĩa na thayũ waku ũrĩtherũkaga o thayũ o harĩa ũrĩ nĩ thayũ ũrĩtherũkaga na watherũka thayũ kwĩ bamĩrĩ yaku gwĩ ciana ciaku ona rũciũ igĩthiĩ thukuru itigathiĩ na hahũ nĩ ikamenya ndatiga maitũ na baba me sawa ndatiga Kenya makiuga he njĩra ciao cia kũrora kĩ tarĩu ndĩreciria thukuru ũcio wa ũcio officer arũa IBC aretirwo Musyoka ndĩrarora ngona cukuru arathomithagia makiuga mwalimu wetu wa maths nĩ ndĩrarora mitandao ngoria atĩrĩrĩ hihi kũu nĩ gũtũme atarani nĩgetha atĩrĩrĩ andũ matikaiguage IBC kana makaigua ithurano makaigua hao kana wĩra ũcio karegwo nĩ andũ nĩwe no ũkĩũrege uge atĩrĩrĩ muoyo wakwa nĩ bata mũno gũgĩkĩra kĩ ti mbeca ciena kũrĩa ona andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra wa IBC tondũ ndanaũruta rĩ nĩ kwĩrutĩra ugakomaga ndũracenjia nguo ũretie tũmaĩ twa kwĩruta mbicotu na gũikaria mathandũkũ ona arĩa maratwĩraga nĩ marareganire na ũhoro ũcio nonire nguo iria marĩ nacio mũthenya ũcio nocio marĩ nacio tikara andũ nĩ mararora ũguo na igora marĩ na kamera exactly na inyuĩ ona inyuĩ twamũkora ona nĩ moguo ũguo na ni gũkũ ndirĩ ndoka ngakora mũnogete ũguo ona ithuĩ tũtirĩ twanoga ũguo John kũrĩa tondũ mathĩna nĩ maingĩ na andũ nĩ matwaragĩria na ta makĩria mũno family cia andũ arĩa marahotirwo na rĩngĩ ũrahotirwo tondũ andũ nĩ mahenagia mũndũ na andũ nĩ ngwenda mamenye ithuĩ nĩ tũteithagia na atungatĩri ndĩragwĩta mũtungatĩri ndoigua ũkĩaria ta mũtungatĩri nĩ tũteithagia andũ kuona kabere no kera mũndũ haha ndũkeanange mũno ona he mutumia warĩirwo tau kĩu kĩngĩ rita rĩrĩa rerire kĩama thikĩrĩriai rehe indo ngamwethere gĩtĩ mararega auga nĩ gĩikare auga ngũikara na indo ciakwa na inyuĩ ona rĩu atumia tondũ tũtirĩ mbeca nyingĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo nacio John nĩ ũrĩa tũraingĩrire nĩ ũndũ wa ciama tũraingĩra harĩa kũingĩra ho nĩ ciama nĩ ngũmeta handũ morie kũrathire wahorera na mehitarĩ magĩa ndameria marĩkia gwĩthamba rĩu gwĩthamba nĩ marakarũke nĩ mehĩta rĩu nĩ masetwo na mũndũ ndakarume mũndũ ndagathirikie mũndũ tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie haha rĩ o toguo wauga mũtarĩ warũgama tĩa mũndũ ũcio ũrũgamaga tondũ mũndũ ũcio warũgama eharĩria ta thĩinĩ wa Kenya eharĩria kũrumwo eharĩria kũrutwo nguo nyina wa mũndũ eharĩria maũndũ mothe mũndũ wĩna aciari mũndũ wa kanitha no twathi tũgimarĩte to no tũgũthi tũgimarĩte tũtirĩrumaga especially atongoria aitũ na niĩ ndĩrĩ ona mwĩhoko mũthuriti nĩ ndaragia na anake twarangagia mũno na ciana iria ikĩrĩ ma universities na nyingĩ ciacio itinathurana yuthi matinathurana na nĩ wega ona andũ arĩa marĩ na manifesto icio mũtigecirie yuthi nĩ acio marahũraga ngari cia nyũmbaru twaragia na ciana iragĩka Microsoft engineering mwanake mwaranjũragia atĩrĩ kĩnĩ sasa nyenye ithuĩ twĩtagwo atĩa ithuĩ hena kiugo ithuĩ twĩtagwo athuri nĩ ciana ici he ciugo matwĩtaga bazu sasa mimi nienda nipange line can't kwa nini msitengeneze app ukaigwa makiuga atĩrĩrĩ aikoro mbeca ũndũmagĩra ndĩ university card cukuru na M-Pesa rĩ mũraga gũthondeka app nĩkĩ tũgathurana na mĩtambo o ũrĩa tũtũmanagĩra mbeca tũranjĩraga aikoro Kenya ihoranagia makĩria ma trillion cigana ona rĩ mũratinda ũhoro ingĩ maratathi ma gwĩka atĩa kwanja aranjũraga nona ũyũ anjĩraga ũyũ wothe mũreka nĩ wana inyuĩ
yarora ati murorania form agathate 4A aga B aga D agere ati agere twa gadi na kwina andu maruga ni marairo anjira atiriri niri uri wathitana ati M-Pesa ni uraikiirio AG riu gwiciria hari andu aria megukorwo magithie na mbere andu mena mitwe miega wega kurorwo ire riu turikaraga mucii ati no thuranire ndi haha ndigutinda ngiara raini no gathimo gakwa ngaikia kura yakwa na ngona kwi uria cietagwo mailings kuri uria andu magithuranaga kau ni kaundu hari aria mari thiini wa police mabatie kurora kinuthie ni hari ndina thina naho ni riri ni njemanagia na ateti acio aria marahotirwo na aria marahotanire no the marari na ngangi kure gangs ajiraga mundu gitithia guguo no na ngari iria na ni ndigagitwo kia burud ngari iria ina nginya miti no na hiu tondu no nginya ndiharirie tondu ndiramenya mundu uria ukakora athi hardware akanorithia hiu enado maroneka mari agiteo no ni ari na kikosi haya ni arahotirwo ahotanire riu tanjira atiriri kinothia yuthio iramenyaga kurira muteti ucio o muthenya magatumwo waganu magatumwo hoi kuratwika ati insecurity ni kurumirira njira tondu marariaga muteti ucio either ni ahotwo kana ni ahotana to wahotana ri no abatara tutacio ona wahotwo utarakimabatara ngangi ici irari cia mbeu njithiri tugwika ati anacio tondu iratwika cigukorwo cie insecurity tondu tarudio ni omwe kiuga ati twatarira bilioni 50 iria turereirwo ukeurio uyu ri uyu ramenya ura kurathie na mbere arecira ati bilioni iguthwathwo uguo anengerwo ramenya ni kurithio bunge uhoro wigie policy function iri rumirira mbeca tugwika ati na ngangi icio ni nyingi muno handu hothe haruma no nyingi tauda kwira andu njui mararugamaga na ni manjiraga nie ndina tondungania ni njiraga guthie mucemanio munakigiria njarie nani ndiramwihotoreire ndina ngangi yakwa ngangi icio tukurihabilitate andu acio atia kwamba njoke na thutha hanini njuge ati githurano giki ni kiracenjirie maundu maingi muno Kenya megie uria tuthuranaga wa mbere ni tene twathuranaga na ni kindu twaritie muno nginya tukanoga andu mathuranaga kuringana na kuria umite andu makuga mundu witu na tondu turaria gikwireke twaria cia Mount Kenya ungirora coalition cigiriri gutirare mundu wa Mount Kenya urarugamire no warora wega ukuona ni kurare na mundu wa Mount Kenya coalition ine ciere akirugama ta deputy president kana akirugama ta running mate kithurano giki ni kiracenjirie tondu riu ni turona coalition cigiriri oko mundu arore region kana kabira kana uri rora ri ni citukanite wega muno ati Mount Kenya ni ukuona haha kugirathire uguo twina deputy president kugirathire uguo twina deputy president all the moment Mount Kenya wakerere andu ni marambiririe kwaria issues maundu makonie wira uria ukurutwo na tutire twakinya hau koguo githurano giki ni kiracenjirie maundu maingi wagatatu ni ati results ici cikiuma cirekiragwo handu ati gutire mundu utangirathire arore form icio uria ciraumire na tutire twakinya hau na mabũrũri maya mangi tugire mundu ndeganaga mabũrũri maya mangi makiaria ni marauga atiriri ni turekire maundu tutari tweka tugicoka kwaria maundu ma youth na aria mara supportaga mundu uyu na aria mara supportaga mundu uria ungi ungithikiriria muno mundu no akwire nginya family-ini andu ni marahanaga tame tutire twagia hindi ati muthuri mwena uyu mutumia mwena uyu ciana wa kairetu mwena uyu wa mwanake mwena uyu na kwe yuthi nyingi nderito ngiambia gukuhe anja ya kiuria giaku aingi ni aria marare na t-shirt igiri koguo uyu oka magekira ya mundu uyu ona mwana maheagwo t-shirt twathie na guku
mĩcemanio itũ ukona nĩ mahe gakarigo kakarũgamo harĩa yes maheo t-shirt no handũ ha mekĩre rĩ makamba magekĩra mũhuko yes tũgĩkũra rĩ magekĩra magatwĩra rĩ no rĩo ngĩoka nĩ ekũmahe t-shirt na moe koguo gũkĩra rĩ gĩthũkũmo yes koguo na ti ideology tondũ arĩrĩ ona rĩu andũ magĩthiĩ gũikia kura rĩ nĩ ũkuona gĩthurano gĩkĩ andũ nĩ maraikirie kura na ũrĩa ngoro ĩramera na hakiri no ti ũrĩa matũraga mainaga na t-shirt iria mekĩraga koguo onako nĩ ararĩire yes tikio kĩramũtwarire gũikia kura no na hau nĩ handũ hega mũno onako ũcio nĩ ũhinga mũtheri tondũ angĩkorwo warĩa rĩ njĩtĩkĩtie warĩa cia mũndũ uyu mũthure tondũ angĩkorwo tiguo ona we ihinga rĩu rĩ reke tuge atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie na wĩna wĩtĩkio nĩ ugaga atĩrĩrĩ mũtongoria agĩthurwo nĩ Ngai wamũranagia koguo wa mbere rĩ wahota gũtũra ũinaga rwĩmbo ũgatũra ugaga ngeka no kehĩta no wathiĩ harĩa gũthurana ngoro yaku Ngai no acenjie wa mbere haya wa kerĩ rĩ tũngĩambia gũthimania atĩ gwĩka ũũ nĩ wega na gwĩka ũũ nĩ ũru rĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo andũ makĩheo mbeca na makĩrĩa nĩguo mathure mũtongoria in the first place nĩ kwanja mũndũ mũgima yes mũndũ mũgima na nĩguo ndĩrakenera tũgĩthiĩ ũhoro wa issues tondũ nĩ tũrĩkinya handũ andũ marĩthikagĩrĩria makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndĩrona ena wisdom mũndũ ũyũ ena ũgĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arona mbere mũndũ ũyũ rĩ mĩbango ĩrĩa enayo rĩ nĩ gũteithia bũrũri na niĩ ndeithie personally koguo nĩ reke tuge atĩrĩrĩ yuthi na mũndũ ũrĩa mwĩthĩ Kenya na harĩa tũrorete nĩo majority nĩ marohĩga mũno na kũhĩga kwao nĩ megũtũtwara handũ mababa maitũ matatũtwarĩte tondũ nĩ mareciria tarĩu ũguo mwanake ũcio kana tuge ona nĩ mũirĩtu mũraragia nake software engineer ĩyo nĩyo background yakwa ndathomeire by the way nĩ areciria ũndũ mũndũ kawaida atangĩciria tondũ arauga atĩrĩrĩ oko M-Pesa tutire mistakes ta icio rĩ no mũndũ nĩ anyitaga mbeca cia wana akoria atĩrĩrĩ nĩkĩ tutangĩka ũguo hĩndĩ ya voting no nĩ kũrĩ nĩ maũndũ tũbatiĩ gwĩkĩrĩra mũno no rĩu ũngĩrora na kũrĩa Amerika rĩ nĩ matũmagĩra system icio na no gũkoragwo na maũndũ na gũgatuĩka in fact gĩthurano kĩao kĩa mũico nĩ marũire mahanire ta mekũrũa civil atĩ ithuĩ ta Kenya Ngai angĩtũteithia tũthiĩ ũguo tũthiĩte rĩ ũrĩa tũra votire na tũrahũra kura na tũrakirĩrĩria na andũ marahorera rĩ nĩ tũmakĩrĩte nĩ twageria na nĩ wega tũgecokagĩria ngatho tondũ kũrĩa twamenya kũrĩa twahota yes tondũ na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ arĩrĩ maũndũ marĩa turekire na nĩ andũ nĩ maroraga mahĩtia mũno ũngĩmũhe gĩkombe tumĩtaga half full half empty nĩ kĩiyũire cai nuthu andũ aingĩ maugaga atĩ gĩkombe kĩu rĩ nĩ half empty atĩ gĩtirĩ na cai nuthu no tũngĩambia kũrora gĩkombe atĩ kĩna cai na cai ũcio nĩ nuthu rĩ ĩramini we nĩ ũrona atĩ ndũnanjihũrĩria nĩguo tuga rĩu ũrĩa ũrona kĩ half empty ũrĩa ũrona gĩtarĩ na cai rĩ areciria ũrĩa cai nĩ gũthira ũrathira na gĩkombe kĩu rĩ gĩtigũkorwo na kĩndũ in a very short while no mũndũ ũrĩa ũrakwĩra gĩkombe kĩu kĩna nuthu cai rĩ nĩ arona possibility atĩ kwĩna kĩbũyũ hau na no aihũrĩrie yes kana rĩngĩ gĩkombe nĩ kĩnene mũno yes kana ona ndarĩkia gwĩkĩtagwo ndung'ũ gĩkombe kĩa ndung'ũ gĩkĩrwo handũ hagaka rĩ ndung'ũ nĩ na cai mũingĩ yes kana kĩihũri kĩa ũcũrũ so
perspective ya mũndũ nĩ important mũno tũkaroraga maũndũ marĩa mekĩkĩte na ũrĩa gũthiĩte wega na atĩ warora mbica ĩyo wega rĩ tarĩu nĩ ũkuona atongoria yerĩ ũrĩa marahũrĩirwo kura nĩ ta ciganaine nuthu warora governor warora senator warora MP warora MCA warora itĩ ciothe nĩ maiganaine which means gũtire coalition ĩtagũkorwo ĩgĩathana bũrũri ũyũ koguo nĩ wega tũkaroraga maũndũ marĩa mekĩkĩte warora atĩ fomu icio 34A nĩ cirekĩragwo handũ gũtire mũndũ ũtangĩthia atarĩ mathabu na igoti rĩaugire atĩrĩrĩ ũrĩa gwathuranwo polling station nĩ final koguo icio ko mũndũ no arore 46,000 ataranie mathabu mau rĩ na mabũrũri mangĩ tarĩu andũ a Tanzania nĩ mararagia mũno makauga inyuĩ Kenya mwĩ mbere mũno Uganda nao no nĩ ta kũmaka maramakire atondũ mũthuri ũcio aratũ congratulate abatiĩ kwĩyũria ndagĩkorwo nĩ athuri aingĩ mũno makĩhera makĩmũtigaga oho no kauga kũringana na ũrĩa ndona nĩ mwageria na Kenya ũngĩrora wega rĩ tũtirĩ twarwa mbara ta mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩte hau nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho na mwena ũyũ ũngĩ ũguo ndĩrauga nĩ tũtare let us count our blessings yes nĩ tũtare irathimo citũ nĩjo hena kaũndũ tũgũka harĩ ũhoro wĩgiĩ strategic position ya bũrũri witũ wa Kenya atĩ ona korwo nĩ tũrarũire tũngĩronire mabũrũri mangĩ ma kuma na nja magĩũka kũmwĩra aca mũtikorwa no tuona mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu ndiĩ ndona mabũrũri ma west magĩtindanĩra na mũthuri ti Museveni ngũcia maugaga nĩ akũrĩre oho tutirĩ na ũhoro eno ngĩtagwo Mnangagwa meheririe Mugambe akĩrutwo hau akĩrwo anga nĩ gũgũthambagio gũkũ mũthei tũrenda ũikare harĩa no gekĩra gatai akĩrigwo tutirĩ na thĩna nĩ akũrĩire ho rĩa mũico acokire kĩrwo rĩu rĩ hena mũndũ ũngĩ ũrokire ũrĩkũ ũrarĩ mũnini waku koguo nĩ kũhenio mũraheni aca mũthee no kwega tutirĩ na thĩna koguo nĩ mabũrũri nĩ tũkũrora nĩ gũtwĩra Kenya nĩ kĩ na west na maitũ maingĩ hena andũ marĩa marauga no twetereire foreign missions AU EU America na mabũrũri marĩa mangĩ hihi no twende kuona marauga atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gitũ nĩguo tũikĩrie rĩ Dr. Susan rĩ expectations ndanyitaga ng'ania mbaru tarĩu hena mũndũ tũraragia nake akuĩte ngoro mũno tondũ mũndũ ũrĩa arasapotaga mbunge nĩ aragũire rĩu maramwĩra aca no nginya ũthiĩ igoti-inĩ ndamwĩra tokoka hanini ndamwĩra atĩrĩrĩ we andũ aya matigaga kũmislead wĩthukie wone kana nĩ ũkahĩtũka tondũ twari ũhoro wa 6 months nĩ ũraspendire mbia tondũ aya nao marĩ na expectations nyeni ngakorwo ndĩ chairman wa CDF na ndĩrĩ kuo ndĩrĩ ho nĩ akanjoithĩria jeshi nĩ expectations ici andũ mararĩ nacio na atongoria aya tũrathurire kuma o MCA tũgũcimanĩnji atĩa tondũ andũ nĩ macenjagia njugire mũndũ etĩkire angĩkorwo waku nĩ arahotirwo na he gatĩ ũracemaga na rĩu nĩ ũrona gati gũkorwo keho ambĩrĩria kũgĩa na mũbango ũngĩ na ndũkamũtuire atĩ garũra mbaũ tondũ wa rĩrĩ agĩkũhe ũkĩmũhe mbeca na nĩkĩo wonaga makambuni maingĩ marĩa mogĩ matiĩingĩragia thĩinĩ wa siasa matiheanaga mbeca ciao mahena mĩena yerĩ na makaheana ta ihinda rĩrĩ he mwenye na maheaga mĩena yerĩ mũndũ akauga we nĩwona haha ndakũrora na haha no nĩwona ũcio nake nĩwona ũhoro wa warũhiti warũhiti koguo niĩ nĩ ngwenda kuga we ũrarĩ na expectations atĩ ũrarĩ na matanya mũndũ ũrĩa ũrasapotire campaign-inĩ ndanaingĩra koguo kĩrĩa ũratanyaga ndũrĩkĩona wĩthagathage wĩharĩrie rĩu gũikara ũtarĩ na kĩu ũraroraga nĩ tondũ wona waga gwĩka ũguo nĩ ũkwĩona ũkĩrwara na hatirĩ bata na niĩ he kĩũria ndĩroririe andũ status-inĩ ciakwa possession yaku rĩ kana kĩrĩa ũkuaga gĩkĩa bata mũno rĩ nĩkĩ na ndĩrakena mũno nĩ aya maranjĩraga niĩ mwenyewe muoyo wakwa acoka akauga family yake no indo ici tũkoragwo tũgetha mũno ũngĩcirora imwe nĩcio irwarĩtie andũ mũno tondũ amwe makĩcigĩire makarimwo nĩ kũirĩ ona nĩ arigwo akaunti yakwa yake na ĩkoragwo ha ũkona nĩ iramũrwaria high blood pressure nĩ iramũrĩa cukari ndĩrakwĩra atĩ na njĩra hũthũ
tagia na kindu tugaga uhoro wa gwitikira na kuiganira no gukorwo gutari raithi kwi mundu urari na indo ciake riu ni irathirire ringi tuone ugithama kuri uraikaraga urathi guikara kanyumba kanini kana uri urahitukaga na hau ukiguithagio muheshimiwa andu amwe uri makwambia gukweheria taito iyo kuri amwe kana to urathirikio tatiga gwiciria meciria ma andu acio tondu riri we mwenyewe tuciitaga thoni shame gutikindu kiuruta thoni nona shame gutikindu kiuruta kindu kiu no thoni no we nacio niwe cikira gwate thoni cia rume icio igoti kwanza rume mutigistware hau mumenyerete tondu ninyu murarirwo muno ndo ndio muthuri etagwo etagwo Wanguko Wanguko he handu ndonire kanyamu karathekia muno ndigwa kiaria na ndikia mohora meri atiriri nitakenda wakonirwo hindi kenda riu ndeto cio ni irathirire riu mundu acoke ambiririe riu gutungata family yake na maundu make ati ni giathira no ngirora nake ri heto maundu arekaga twa kwimenyerera muno koro we rucio ukarugama ukamba kwenda mbere wimenyerere ati ndigakorwo ati ni ta gikuo ni ubangite one riu hau niho nyonaga harehaga thina uria munene piu na inyue muhenagia andu acio mumenye mena family mena ciana mena maundu mao na ni uria njui waihura oguo kugite kabere ndugecirie wajaithia ati we ndugacaya no ndunyonete miaka ino ndinayo abui wa gitao ni nyonete Ngai ni ekaga uguo Ngai ni arihagia ni erihagiria na nikio mundu mugi no ri urikire thini wa Ngai akoragwo oi mihaka yake ni iriku na nikio mundu mugi ona ngireherwo mbeca ta hinda riria campaign ati we ni uikaine tukuonaga haria TV ni na ng'ania uirwo urute wira muchafu ukimenyaga uria ui ni ukurega tondu rucio rwaku ni ukwenda kuingira matatu ina thayo ni ukwenda guthii supermarket ina thayo riu kuri andu kuma hindi iria kianirirwo waihura matiri maruma kwao nyumba no menya waikara nyumba kuro gituika ati thitima ni ciora nduma yathi igikuhotomagia meciria uge na depression tajira ebrata wako turagia nake na kuria aratakwa aria the marahetukire na aria tiri mundu itarathie tugicemanagia tukinywa cha tugaria tugatheka riu umweri wajera nikogora ni aragwire wajera itajira no ndakimwe no athie aja ndukinengera mutandama ndiko gwethera mutarani tondu level iri no uhote gwetha mundu ugukorwo we free kwaria nake nyukumona no ugethe andu aria qualified no ajera no riu ri ndaigua ajoria igweka ndamwira atiriri wiki uguo uthie handu ta karura kana githaka no thie na iratu iria very expensive ciaku wetha kindu kiegoro wathie ku urore uguo ni gutire mundu rakuona ri wo iratu icio gacikia guchite no coke ukayururuke muno ukayururuke ukiaragiria miti yo kimeraga inyui ukiuba na riku arekire riu tukoragia rucira ngiuka ngijira ni kai ndaigua ta ndi muhonu koguo maundu macio oya irato yikie weru-ini ona ukayururuke na ugembu kiaragiria miti maundu macio makoro magethira tukaba wikiria tugicokeria kahinda tari haratu na ndagitari Susan Gitau na ningi ndagitari John ndimutaga ndagitari tondu akigwo no horo yigie security muthuriti John Kinothia twara kwaria horo yigie kuma guthie na mbere na muno gucokerera hari wira uria woraruta ne bururi witu o tugithagathaga gucokia ciana citu cukuru na ngaikara ngicokagiria ko we na thina na githurano kiathi igoti-ini either kana no witikire warora na ndukehenie toguo uragweta tutumire njira iria njega tu ya Kenya ndarwaga ira ndona ngociria president wa America ne 47 uroka kana 46 inyue mari horo igie the 5th aka aria mathiete magathie 47 na no gakorwo noge
tondu bururi tuthiraga ni andu mathiaga magithiraga tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya. Ona munene wakwa witagwo Waĩrũ wa Nyambura nĩ aranjĩra tũracira wega Waĩrũ wa Nyambura ukĩrĩ mũthuriti Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ndĩramũkĩrire ndũmĩrĩri koguo no ngũgĩetha ndoba tũkĩrĩanĩre ngũgĩetha ndoba tũkĩrĩanĩre na tũnũ wa gacai na gacũrũ tũkĩrugĩrwo hau na maitũ. Ate Mheshimiwa, hari horo wa ona capacity. Yes. Capacity ya na murathurire mundu. Turarwaga constituency imwe. Ate tuhuraga bump. Ndigutinda ngĩgweta tondu ũngĩgweta rĩngĩ andũ mahota gũkũmena tũhũ. Tondu rĩngĩ ũrĩa ũrona tiguo. Totari wa mbere noigua ta andũ Azimio nĩ maracemania Akenya Kwanza nĩ maracemania rĩu magi strategize ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa mbunge o metereire ũrĩa kũrathiĩ harĩa igũrũ rĩ nĩ gũtuĩka speaker nĩ gũtuĩka kena nĩ gũkorwo arĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ capacity. Yes. Wa gũkora ningĩ atĩrĩrĩ kĩnathie ningĩ mũndũ akore nĩma nĩ arathurirwo na tuĩka excited no atonya mbunge rĩ akore ai aka kũndũ gũkũ anga tiguo ndĩreciragia higũtie na mbeca icio nyingĩ na expectations tutarugura mehereirio CDF tiga nĩ ndona atĩ kwĩna plan ya kwenda kũmĩcokia rĩ aijua no makĩmĩcokia na kone atairwo nĩ Supreme Court ũhoro wĩgiĩ nĩ kwandĩka mawatho oversight na representation macio no maũndũ marĩa mũmbunge atigĩrwo na nĩ wega kwĩra andũ ũguo njoka tukamera no makiethe micama handũ ha gũkĩmarokagĩra no mũgiethe muthenya ũrĩa arakĩoneka rĩ agakĩoneka kũrĩa constitution kana gũkũ Nairobi. Acio nao maingĩra rĩ expectations makore ningĩ hĩ ona ndirĩ qualified o ndirĩ na capacity atĩ makinya Thursday makauga hey agadia diarĩ ngoro ndĩ kũndũ gũkũ acio nao mekũndira atĩ na maũndũ macio. Wa mbere kiugo kiu expectation nĩ kiugo kĩritũ mũno na gĩthũngũ kĩragwo you have set expectations kwĩna ũrĩa wĩrigĩrĩirie no nĩ matanya no kwabanga nĩ ũrabanga na nĩ ũrecirĩtie no kwahana ũrĩa kũhanire rĩ kwĩragwo rĩu manage expectations no urorete hau no tanakinya niguo mundu ambagĩrĩria ku manage expectations icio na nĩ wega andũ wa mbere nĩ njuge atĩrĩrĩ democracy kana gĩthurano ũrĩa kĩrutaga wĩra rĩ mundu ũrĩa etagwo tumwĩtaga Wanjikũ mundu ũrĩa ũrathurana rĩ niwe mũtongoria niĩ tondũ waria cia security no utongoria niguo ngoragwo specialty yakwa muno na thĩinĩ wa utongoria rĩ tugaga atĩrĩrĩ na nĩ njugaga kaingĩ kambuni ithuragĩrwo CEO wake kana MD mũtongoria wa kambuni athuragwo nĩ board ya Kenya nĩ Wanjikũ na Mwangi na Kamau nongĩ tondũ nĩo mathuraga atongoria a bũrũri ũyũ. Bodi ĩngĩkinya handũ yone mũndũ ũrĩa tũthuraga akoragwo hana ũndũ mũna na nĩ tũkwenda gũcenjia strategy bodi no ĩingĩrie mũndũ mũtarerigĩrĩirie. Koguo wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtongoria athurwo ũtongoria rĩ nĩ wega akaheagwo mweke na nĩ wega my sister nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ ona ndariganirwo tũkwaragia kũrĩa twetereire gũka ha VIP room ndanauga onea no nĩ ngũcokera ũguo augire atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtĩa atongoria na democracy nĩ kinyaga handũ atĩ tarĩu harĩa tũrarĩ atongoria a mabũrũri maingĩ nĩ maramakaga mũno nĩ Kenya tondũ mũndũ ararũgamaga ũkaria ũrĩa ũkwenda ũhoro wa mũtongoria waku
angĩ nĩ maramũrumaga arumetwo akarora na hamwe ĩni na ndaracamũkaga no kũndũ kũngĩ ũngĩarĩria mũtongoria ona tũtigũthiĩ kũnene Uganda ĩni ona rĩrĩ ndina gũtinia ona haya ndamarora rĩ nĩ andũ marĩrokagĩrwo nĩ andũ makamaruma ũrĩa mekwenda kweri nĩ possible turarĩ handũ maybe tutaganacoka tondũ ũngĩrora mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ twaragia ũrĩa tũkwenda niĩ ndiĩ ndakora kĩmaria haha nja no ti kwaria wĩkĩte ũtuĩria ũtarĩ naguo tugaga ũkaria ũtekwĩrora thutha wa kĩande atĩ no rĩ hau ona ũngĩrora nginya wathani wa mũthuri ti Mwai ti Uhuru Kenyatta no kũrĩa tũrathiĩ tũtiũĩ reke ndĩki ũrĩa rĩu njũririe ũhoro wa ũtongoria na managing expectations point ĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega ũguo Susan kuga atĩ tũtĩe atongoria tondũ mũtongoria ũcio rĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wamũranagia nĩ tuonaga ũngĩrora Biblia nĩ tuonire mũndũ ta Nebukadneza akinyĩte handũ hinya wake yani nĩ arĩa metagwo athamaki a athamaki mathamakaga nginya magathamaka mabũrũri mangĩ Ngai agĩkinya handũ mũndũ ũcio ahanire nyamũ ya gĩthaka atĩ arehagĩrwo nyeki akaheo ta ng'ombe kana mbũri na rĩrĩa arĩkirie gabeci kau ahera na kiuga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Ngai akĩmũcokeria hinya wake no thamaki ni CV ya utongoria tondu niho wambĩrĩirie kuga qualification cia mũndũ na competence ciake CV ya mbere nyonaga Bible ĩrĩa mũndũ tũngĩthoma wega rĩ yarĩ ya mũndũ wĩtagwo Saul atĩ Saul agĩthurwo mũndũ ũcio arĩ perfect maugaga mũndũ ũyũ arĩ mũraihu mũthaka endetwo nĩ Ngai akendwo nĩ andũ maũndũ yani ndathomire CV yo ndekana ngimaka mũno ndaimagine mũndũ mũraihu mauga nĩ arĩ andũ arĩa a Goliath mũndũ wĩ hinya mũndũ mũthaka mũndũ agĩrĩte mũndũ CV perfect ũrĩa ũngĩetagwo David agĩthurwo nginya ithe mwenyewe mũciari ndonaga atĩ mũciĩ ũcio no ume mũtongoria akorio nĩ Samuel gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe ona mũngĩikara yani mũndũ ũcio CV yake no kahĩ karĩa karĩithia kũrĩa gĩthaka no na makiuga ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũreciria atĩ kahĩ kau gatindaga na ng'ondu no gatuĩke mũtongoria na rĩu warora CV icio igĩrĩrĩ na gaka gũtirĩ mũndũ amenyaga atĩ mĩrũthi yoka kũhĩta ng'ondu cia ithe atũmagĩra moko make na hinya ũrĩa Ngai amũheaga no gũtirĩ mũndũ amenyaga CV ĩyo koguo wa mbere ingiuga atĩrĩrĩ ndũkanarore mũndũ CV yake tondũ magĩthiĩ kũrĩkia rĩ atĩ Saul gũtuĩkaga Ngai amũtiganĩirie atĩ athiaga kwĩ mũndũ mũgo ariũkie roho wa Samueli akuĩte kinya amũragie nĩkĩ ũrathumbũra amũria atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa atĩ mũndũ ũyũ tũrona perfect na CV perfect tukagega nĩ ũrĩa ũtongoria wake waingĩra box wega mũndũ qualified CV perfect atĩ angĩgakua na Samuel amũrio yani nĩ akuire athiĩ kwĩ mũndũ mũgo arĩrie roho wa Samuel mũkuũ agĩtetaga nĩkĩ arathumbũrwo amwĩre ũrĩa gũkũthiĩ na no erirwo ũhoro waku nĩ mũni ũyũ ũngĩ atĩ nginya ithe mwenyewe ndonaga ũtongoria thĩinĩ wake nginya Ngai mwenyewe Jesu etagwo mwana wa David mũrũ wa David Ngai akiuga ũtongoria wake ũrĩa ũgoka
eitanirie na Jerusalem ati nginya etagwo Jerusalem ria njeru na akimwira atiriri ati uthamaki wa Ngai nginya riria ugoka gutikanaga muthamaki witanitio na David koguo ri kiuria giaku ngicokia ni nguga uguo Ngai niwe wamuraga ona Firaoni kwa uria wendete Musa no ngiagiuka ndendete Musa kwina andu koguo nake Ngai rimwe ni aheaga athamaki aria mamahana no urore uguo no uria kweretwo ni atiriri Firaoni uyu wendete Musa no uria ungi othe wendi wa Ngai ni mekaga koguo tutikarore CV ya mundu muno Ngai no marunge icuri Ngai no acenjie ngoro eni ungĩenda nawe no nginya wĩtĩkire yes free will ni atuhete no nake kwiragwo na nikio Biblia ngicoka hau nyambĩrĩirie yugaga atiriri na tene kweragwo ati muthamaki the smile of a king ni muoyo agikenio niwe nake angirakara ni gikuo na Ngai niwe utwaraga meciria na ngoro ya mundu uria wĩingĩrĩte unene koguo ri ni tu support aria maingira na mathie kuria mbere ri ni tumahe hinya ucio wa kuruta wira tondu gutire mundu gutwika Ngai gutire kindu atangitumira nginya ihiga so ni ndirakena atiriri ati haria turiri ni njui wendi wa Ngai niguo urekekire na noguo gwikika na Kenya ugire ni njui ndonoria no ni ukugete ni ukuria ati Kenya strategically they all the haria tuikarite ungirora Kenya UN Security Council tuikara na mabũrũri maria mathanaga thĩ yothe African Union twiko East Africa Community nginya andu makirwa ni ithuĩ turamacokanĩrĩria hamwe Kenya Ngai ni amiendete Kenya haria tuikarite na gutwikaga ati a prophet has no honor in his own hometown ati munabii ndakoragwo atĩtwo kuria umite gwake mucii no ithuĩ Kenya ni tutĩtwo muno thĩ na no encourage mu Kenya o haria ari eonage uria mabũrũri maya mangĩ matuonaga ithuĩ twanaikara nja ni tuonaga uguo wathie kuria uguthie ugukora mu Kenya o handu na tutĩtwo muno ni horo ni njui ni tukorwo tukinyitanira na mwandĩki wa mohoro Julius Karithi kuria mwena wa Karen tondu kuratuika ati Deputy President William Ruto uria niwe muthure president elect ni aracemania na atongoria aria maragithurwo na kiama giake ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kuria Karen ni njui tukorwo tukinyitanira na mwandĩki wa mohoro Julius Karithi atumenyithie niki kiragithia na mbere kuria Kenya Kwanza ni undu wa riu campaign ni yambĩrĩirie andu gukigana ite speaker utongoria wa bunge ni ate koragithie na mbere na njui na wazimio no na uguciona ndika ni mothe anga ni maracemania thaa 5 njui maundu ma tukorwo tukinyitanira na andiki aitu a mohoro he kaundu twina professor na Njenga turonire hagia igeca inene muno riu tondu miario ni raragio riu ni wega tumethagumie kwa ihinda riri ni ati president ni arumwo muno gikuyu-ini na tukirira muthuri umwe ngimuria itanjira atirere when he will be long gone na mukenda na inyue muheo gitio tondu riria uraria ri ciana ni irakuona atumia ona andu aria makuma thutha ri ni macambia wabici hita president no nawe ri wina wabici urethaga riu ri no mekuheo gitio nao tondu aikorwo hihi mutinahota kuhe gitio wabici icio ci iguru ri no uramwira ni mugutwika guaranteed kuheo gitio haya aya mamumaga thutha muramonagio uguo ri mungikahitania nao ni makamuhe gitio tegitari ni ndĩrenda kuga atiriri hau nĩ mathi kuhe hau na no ngucokera
ndugecirie wanjaithia ndugacaya na nikio wonaga the universal law yugaga do unto others what you wish them to do unto you ikira mundu uria ungienda we agwikire no aria mekaga uguo waihura ni andu aria kana we mwiroreri andu aria mari hakiri wa gwicokera ati itanaria ni ndireyuria uria ndauga aiko ni nguhitia ni ngwitikira ni ndahitia na here undu mwe ungenagia ni undu wa his excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni andu aria tugaga thiini wa personality temperaments ni phlegmatics na ni ngenaga tondu hihi ona no akorwo ndoi ni ndimui no ni ndamui andu mathomaga nao makoragwo kuria Thika Mendugu muno na ndimui agiuka nginya mitaini no na mita na kuria ta kuu Thika witu twi mita mingi muno kona nginya uria arageithia mundu ucio ti mundu ureyamba ati kana kwihahamiria na agakorwo eyoneire thi ciothe igiri ni mundu thumeire kuu ugiikarite America akaruta wira mukawa kahura ageka ati agakorwo hara petrol station koguo andu mageciria uria gingi meciragia ni mundu mwitiri hau tiho na undu uria ungienda gukwira no weciria ati tagiekaga ungimurora nginya uria aramwariria andu mohoro thutha mutheri ni mundu ugaga nie ndeka uria gwikaga na uria ndironaga kwagiriire ni undu wa inyui na gwenda gucokie he the late president Mwai Kibaki nginya ni ahetwo ribu agetwo general Kiguoya GK niguo no riria arahurukire muronire atia na nikio igwa mugikoigwa iragwo yariria yakwa katugwitoro hau mwiroreri na mundu wa nyumba itu ni njitikitie nginya kuri aciari aitu nona aciari aitu thi muciari waku ti mutongoria waku ungimuruma umuhitirie utangika kaundu nugetha muiguane reke nguire no uririha na ni ukaririkana haha ni karia ndekire maitu gaka ni karia ndekire baba ugu mundu mugi aheraga mbere na agathondeka maundu mbere taru waihura ni ngwiraga ni ndutaga wira kuri Africa Nazarene University ni ndirari rutha ruraihu tukirora mental health ya ciana citu no ndiracokire wira na munene wakwa uria njuga ni munene wakwa ni muhoreri muno na ni mukiri no ni mugi muno riu ngitu ati mundu uyu gwe muhoreri mukiri ni gukiga umuhambe guku umenye rucio he handu ukagia thina akwirorere na no gikuhatura akwirorere tu ugi atiri ndu anyonirie ni ndi undu ingihota riu nie ngugikaroha haha takirimu ni turia tugaga atiriri uthiwo wekairitu kene handu na haria niguo mundu mugi na andu ao aria ogi taciaria kumekura mwana wene nduguikara nake ogu ni tuguthi kuria twike ate tuhure riboti niguo kitwambe tugethite exactly no mena kihoto gya kwa no andu aria me haha ri agikorwo nao ni andu akurira andu thiri kurira nguru exactly ni megukwira acha matigukwira kuguo ona arata na nikio tuhoyaga na ni nguhoya muno uria turaheo ta mutongoria wa bururi wa Kenya korwo uguo tugaga ati ngathi ya he Ngai o hindi na hindi gutiri hindi agakwagira anja tondu we no ukienda kiri urenda ngune haria uthukirie tondu nanie ndiui na ndige ya kariko nanie na Ngai wakwa na nie njugaga mathomo mau ni ndirathomithia andu ona woka gwakwo nani maundu mau rera andu magathi na iratu magaikia kuria karura tucietaga metaphor and they are very powerful koguo ni ndimu vere ona woka we ona kiu ni uguthoma no nguheithia ga scholarship karathomo ko ni ka hwaini ni ngwenda kagima no ti tondu ndina kathina no ni kuhiga ndeithia rata ko ndo maroka mariki koguo ni ngwenda kuga koro kwa hoteka nie Wambui wa Gitaundi mu Kenya munini muno muno uria ndionaga hakwa
no nĩ njũĩ he mĩario ingĩaria ona kĩnũthiarie onawe mũndũ one he ũndũ wauga korwo andũ acio erĩ tondũ thĩna witũ ta wa Mount Kenya waumire gũkorwo atĩ he handũ tũtananyita wega twagĩa na marakara na kwĩ mĩciĩ mĩingĩ yanagwa nĩ marakara Waihũra kwĩ mĩciĩ mĩingĩ yana thĩna nĩ tondũ he mũndũ ũrakarire athiĩ ahuria akaunti yothe hwa mbeca ciothe auga ona niĩ ndũ iria ndutĩte wĩra gũkũ tondũ acioya atarĩ na mũbango ũrĩa kũrutithia mbeca icio rĩ athiĩ ananga marakara na marakara niĩ njũĩ Mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie marakara nĩ mũtino no mũndũ mũũgĩ nĩ ecokagĩra na mũndũ mũũgĩ nĩ arehaga thayũ korwo we ũrendorera nĩwe nĩ wĩũĩ we kana nĩ gwaku mũciĩ thaa ici kana nĩ aya atongoria tũrathurire kana nĩ aya manyitaga mbaru atongoria aitũ kana nĩwe mũtongoria rĩmĩra thayũ. Okay, njũĩ nĩ kwamba gũthiĩ na hena mũndũ wa ndũma kũrĩ we anjĩra nĩakwenda mwarie nĩguo mwarie virtually causes imwe ta icio cia gũteithia ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio tũrauga na magũthurana tũkwambĩrĩria na ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mainga yuta kĩrĩra kĩu kwĩna mũndũ rĩngĩ ũtangĩhota gũka na kwĩna andũ aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno anjĩra atĩ tũngĩararia no wone ũrĩa gũteithia andũ acio tondũ kwĩna arĩa megũthurwo kũrĩa mekũgwa me maũndũ-inĩ mao no andũ acio mental health ũngĩmateithia atĩa hihi virtually no ũhoro wĩgiĩ causes gũcia nĩ gũkũya ũhoro ũcio hena Dean wa ndũma o tũrĩ ona haha tukwamba gũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa mwena wa Karen twaria na Julius Kareithi na njĩra ya thimũ nĩkĩ nĩ tondũ Kenya Kwanza caucus nĩguo ndĩramenyithio rungu rwa deputy president na mũhĩrĩga na nowe rĩu president elect kwa ihinda rĩrĩ maracemania kũrĩa Karen arĩa marathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza me mwena wa Karen. Julius Kareithi we mwega? Julius Kareithi etha handũ hega handũ no haice mũtĩ igũrũ handũ nĩguo tũhote gũikara tũkĩaranagĩria nawe. Julius Kareithi waharĩrĩka wega nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria nĩ kĩgomano kĩa ambunge na atongoria arĩa othe maragĩthurirwo rungu rwa Kenya Kwanza magĩcemania na deputy president kũrĩa mwena wa Karen mũthenya wa ũmũthĩ. Julius Kareithi waharĩrĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe atĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgacĩrithia ta maũndũ macio ndakorwo ngĩrwo etagwo Dean Esther anjĩra maũndũ macio maũndũ mũngĩenda kucia nĩ moyaine maũndũ ma neurodivergence nĩ moĩ neurodivergence ũhoro wĩgiĩ dyslexia na all that icio nĩ maũndũ tũngĩaria gũgwĩka atĩa andũ ona kwĩgacĩrithia toguo twagweta atĩ bũrũri witũ wa Kenya korwo na nĩ kũrarĩ ona thĩna kana mbara mabũrũri ta America mabũrũri ta West matingĩtwĩtĩkĩria tondũ ũngĩrora twĩna UNEP ĩgũkũ twĩna honge itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wagũkorwo tũtiũĩ watũgĩthurana ũrĩa tũrathurana watũkĩrumana ũrĩa tũrathumana tondũ kũririkana 2007 Condoleezza Rice nĩ okire gũkũ na akiuga na nĩ ndatũmwo nĩ mũthuri wĩ gũkũ Tanzania nauga mũthondeke maũndũ macio kana tũke koguo Kenya ti atĩ bũrũri ũngĩtĩkĩrio gũtarũkanga Kenya nĩ kĩ John na unyongere no horo igi foreign policy harĩa Kenya tondu kwa twika ati president Uhuru wa Kenyatta nĩ ahota kuiga Kenya thĩinĩ wa thĩ gũtarĩ mũthamaki gũcia even in Africa uhotete kuiga gũcia tiga Nelson Mandela gũciria nĩ tawe wahota kuiga Kenya kũndũ kũraya mũno thĩinĩ wa thĩ na kũhĩka gĩtĩo mũndũ ũroraga matangatho ma mabũrũri maingĩ no amenye atĩ gũtirĩ bũrũri aya metagwo first world matanatangatha ũrĩa kũrathire Kenya taboroga me hau ũnjĩtĩkĩrie tu gũkũ ndĩroikire gwathĩka nginya heo mendo ya gwathĩka nĩ Bradan na tukwamba gũikiria tũkicokereria tũkĩria na Julius Kareithi atumenyithie nĩ atekũrathia na mbere kũrĩa Karen tũikirie ningĩ ageni akwa makinywe kwaugire mũtu no ũragithura kĩrathi nĩ ũkanyua kĩrĩa
ukanyua kiria we nakio ukanyua kiria we nakio ukanyua macho mange wacha yo maneno tuikirie tukicoka kahinda atare haraya. tugicokereria ithuĩ kĩmũrĩ gĩtithiraga tuthiaga na mbere na tugathiĩ na mbere na kwaria na tukorwo kĩnyonekana tukũhota kũnyitana na Julius Karĩithia kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa atongoria arĩa marathurirwo rungu rwa Kenya Kwanza maracemania na Deputy President kũrĩa mwena wa Karen. Julius Karĩithia we mwega? Mwega mũno ngwĩhoka rĩu nĩ ũrakĩnjigua wega. Na ndĩrakũigua nĩ John wakĩambata he mũndũ ũranjĩra atĩ arakuona mũtĩ igũrũ kaĩ gũtakĩrĩ na network. Nĩguo na tũkĩaria nawe kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ nja wa kĩhingo kĩa cikaro cia mũnini wa president gũkũ mwena wa Karen kũrĩa ũmũthĩ kũrĩ na kĩgomano kĩa atongoria othe arĩa marathurirwo na thĩinĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kĩgomano kĩrĩa kĩgucĩirie o atongoria arĩa marathurirwo itũinĩ cia gĩturwa kĩa gavana, gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti, gĩturwa kĩa ambunge a icigo itiganĩte cia ũmbunge oro hamwe na maseneta. Gũkĩrĩgĩrwo atĩ thutha wa kĩgomano gĩkĩ ngwatanĩro ĩno nĩ gũcoka yarĩre mũcemanio ũngĩ thĩinĩ wa icigo gũkorwo magĩtũngana na ma-MCA arĩa othe marathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza. Na tondũ tũtiramenya atĩ mũcemanio kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩarĩrwo thĩinĩ wa mũcemanio mũno makĩria, no marĩa tũrecirĩria maũndũ gũkorwo makĩarĩrwo thĩinĩ wa mũcemanio nĩ hamwe na mũtaratara ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũngĩtuĩka igoti rĩkahatũkia yathane, mũtaratara ũrĩa ĩkũhũthĩra gũkorwo ĩgĩkinyanĩria wathani wayo. Tũkĩrĩgĩrĩra atĩ mbere nĩ magũkorwo macirĩra hihi mĩbango itemi wa kanjũ ya magavana, gũtongoria kanjũ ya magavana kuona nĩo marakuĩte magavana arĩa aingĩ oro hamwe na ningĩ itemi rĩao thĩinĩ wa mbunge ya Senate kuona nĩo marakuĩte maseneta arĩa aingĩ. No ningĩ kĩhĩngĩca kĩnene kĩao kana wĩra wao mũnene ũrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ rarĩ na ambunge arĩa aingĩ, na koguo ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩka nĩ kũgucĩrĩria ahũrani kĩũmbe gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩguo makorwo na andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na nĩ wama maũndũ marĩa maratũratĩ nĩ magũkorwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra witũ atĩ tũrecirĩrĩria hihi magũkorwo. Thank you mũno Julius Karĩithia, na nĩ njũĩ waikara wega no ũgĩcenjie mũtĩ ũcio ũhaicĩte igũrũ wethe ũngĩ mũraihu haraihu nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra njega. No toguo waigua Julius Karĩithia akiuga nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, atongoria arĩa marathurirwo kuma magavana gũthiĩ ũguo nginya nĩ ũndũ wa ũguo mbunge, Senate othe gũkorwo makĩcemania na Deputy President kũrĩa mwena wa Karen, na no akĩigua nĩ makĩambĩrĩria kwĩbanga angĩkorwo hihi ũhotani wake nĩ gũkindĩrwo angĩkorwo nĩ gũgĩthio igoti-inĩ kũringana nake nĩwe president elect kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ nyũmba ĩkĩgeria gũcira tondũ toguo twakĩrwo nĩ Karĩithia mena ũnyihu thĩinĩ wa mbunge, mena ũingĩ thĩinĩ wa governors na ningĩ mwena wa Senate. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ na ningĩ ona ciĩranĩro iria marakĩrĩire andũ na hihi gũkĩmenyana wega makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio harĩ mohoro maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra maitũ ma Inooro, tũgũkorwo tũkĩmenyithio ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. No igua andũ no mambĩria kwĩbanga na ningĩ ndakĩmenyithio ningĩ CS Magoha araugire we ndarenda wĩra rĩngĩ na igania. Ke tũigue ũrĩa mũthuri CS George Magoha arauga nĩwe CS wa gĩthomo. Most of the counties in the Nyanza region are also over 90%, followed by the eastern region and the northern region. Globally, we are basically at 75%, which leaves us with a tough nut to crack of about 1,200 classrooms. I strongly believe that by God's grace, we should be able to complete that construction, so that whenever
the new CS takes over, he finds that he has a smooth place to start from. In terms of the preparedness of our children, I think the portal has been open, and even though the school resumes tomorrow, using technology you can reach the portal even before the schools open. I want us to continue to be positive about our children. We produce them with our blood and we love them. Let us not be naysayers all the time. That portal will remain open till the 30th of August. Maybe by which time there will be another cabinet secretary, I'm not sure. But if I am still there by that time, and it requires that we adjust the timetable after consulting widely, then it will be done. It's also important that the outgoing government does not make major policy issues that can affect the incoming one. So I would want the members of the public and the fourth estate to be a bit reasonable with us, just to allow us to complete what has to be completed on behalf of our children. I have galvanized and moved around the questions that I thought you were going to ask, because I'm not going to take them. Nobody knows when our Naskari, who seems to be very good, nobody knows for sure. We have a president-elect, but nobody knows for sure when he will be sworn in. I am not a politician, so don't think, and I have never been one. But it doesn't mean that the politicians are also not good people. So as we galvanize this very difficult time, can we cross the bridges as we get there? Are we together? We shall cross the bridges as we get there. This ministry, under the government of the outgoing government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, is going to do everything possible to ensure that we work with other ministries and make certain decisions at the appropriate time. For example, if there is going to be an election in the near future, after thorough consultation, the government will pronounce itself about our children, and the most important thing that we shall consider is their safety. For example, if the children are already in the boarding classes, in the boarding schools, and those boarding schools are to be used for a day or so, those children will not be taken home. They can, for example, be told, for this day, you just play games and remain in the hostel. It is much better and easier to deal with it that way. Are we together here? I hope I've answered all your questions which are unasked. And thank you very much for your continuous cooperation. Let me end up by saying that it has not been easy being a CS for education during COVID. And in order for me to move things forward, I have been very firm, at times extremely firm. In between the firmness, one may say that one has cracked certain jokes. I want to say without any fear of contradiction that if any of those jokes went to the wrong side, that was not the intention. And my apologies to the general public about that. There is nobody who is perfect. I believe that in order for me to have been given the opportunity to serve in this capacity, it was purely by the grace of God. As a practicing Christian, I respect everybody.
from the lowest to the highest. The way you see me, and I think he can attest, the courage that I have, first of all, comes from God. Secondly, it comes from Starehe Boys Center training. We are eagles and we fly high. And we are not afraid. And we deliver. We deliver to the extent that even if you don't like us as eagles, you can go and count what we have delivered. If during that process we have looked like we are arrogant, then we seek your forgiveness, but not that we are about to change. Eagles always keep on flying. And when the eagle is going, he doesn't, he just disappears into the air. That's what is going to happen to us. As the president's handyman, you expect us to go with him. All we want is to assure the public, the general public, that we have taken all the arrows and the stones. But we have forgotten about it because it is about our children. I think it is good enough to get arrows and stones because of our children. I, as a person, Magoha, son of Magoha, I want to thank His Excellency the President for having given me an opportunity to serve the children in both primary and secondary school, because those are the ones I've fallen in love with. Having taught at the university for over 42 years, I think I only discovered my life when I came to the Ministry of Education and went to the slums where I was ordered by the President to go. That is where the life is, and perhaps that's where the next years will be encouraged also to go, not to work from Jogo House, because when you work from Jogo House, you see a lot of things that are not there. Thank you very much, ladies and gentlemen, and I want to thank you, as members of the Fourth Estate, for having worked with me and having taken the good, the bad, and the ugly of my side, because that is a human being. Asanteni sana. It's good to see you again. And you'll see me moving around the country, hopefully until the day that we have a new head of state, which would then mean that I cease to complete what I'm hoping to complete. But I also hope that by that time, my main target, which is completing the classrooms, will have been done. Thank you. Ucio nĩ mwarimũ Mũruna etagwo CS son of Magoha son of man, na akiuga atĩ nĩ acokeirie president ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe wĩra gũkorwo arĩ CS thĩinĩ wa gĩthomo, na akiuga atĩ agĩkorwo anagweta kaũndũ tondũ twerwo twanaheana ciake njega na ciake njũru, akiuga tu akĩoherwo. No oiga kaũndũ gaka tondũ gũtirĩ kũragĩa na mũthamaki wĩra nĩ egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra nginya rĩrĩa kũrĩgĩa president na hihi hakĩgĩa na minister ũngĩ, na ndaigua taroiga we nĩaigania wĩra, na akiuga atĩ ũrĩa ũgũgĩũka ndegũkorwo arĩ Jogo House, egũthiĩ kũrĩa slums-inĩ tondũ kũu nĩkuo wĩra. Acoka akiuga nĩ ũkũra gĩcera thĩinĩ wa bũrũri wothe kuona irathi nacio nĩ cia kũririkana transition ya cia nĩ junior secondary kwĩna kĩrĩko tu gĩkĩrwo ĩhĩ nĩ ciana irĩkũ igũthiĩ secondary kana igũikara primary, nĩ wĩra akoretwo agĩthiĩ. Nĩ rega kũrio ũragĩtũmĩra mirioni 10 kũrũra nĩkĩ, akiuga nĩguo ngathiĩ ngeyonera ũrĩa wĩra ũrarutwo tondũ ici nĩ mbeca citũ. Koguo oiga ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ citũ na ithuĩ tũciciaraga na thakame, tũtigatinde tũkĩaria o maũndũ moru, tũ support ciana citũ harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Etagwo CS Mũthuri ti George Mahon. Ndĩmwendete tondũ ũguo nĩguo ũtongoria, kũrũgama na akarũgama ona akorwo twĩna homa nake no akĩona nĩ arahaya. Nĩ kuuga atĩa Mũthuri ti Kĩnothia, tondũ kwĩna andũ mareciria atĩ tondũ nĩ gwathire ithurano atĩ thirikari ĩrarengirwo hau, nawe marĩ o wĩra auga niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere nginyagia ũrĩa ũngĩ arĩũka arĩoerera kuma harĩa ndĩ. Ũguo nĩguo thirikari ĩbatiĩ cooperate. Wa mbere nĩ reke ndĩkie harĩa tũtinĩirie, ngugaga atĩ rĩrĩa tũrathuranire rĩ, matangatho ma ithurano rĩa Kenya mũndũ wonaga manĩrĩra kũranĩrĩirwo thĩ yothe, mũndũ ũrarĩ London UK, mũndũ ũrarĩ America, o kũrĩa guothe nĩ maraugire ũrĩa kwahana. Kenya igweta rĩega na rĩnene, na nĩ wega tũcokagĩrie Ngai ngatho na twecokereria tũkaririkana atĩ tũrĩ arathime mũno. Wa kerĩ,
Susan nĩaugire atĩ love your neighbor as you love yourself. Standard ya kwenda ucio mũrigainie rĩ ikoragwo we niwe kwanza wĩyende, then uguo wĩyenda rĩ ukerwo atĩrĩrĩ uguo wĩyendete rĩ wende ũrĩa ũngĩ. Koguo ko ndwĩyendete na ndwĩtĩĩte na ndwĩũĩ rĩ ndũngĩhota kwĩyatha, ndũngĩhota kwenda ũcio ũngĩ na ndũngĩmenya. Na nĩkĩo Susan aratinda akiuga ndaigua auga maita ta matatũ atĩ nginya arĩa maranyita mbaru atongoria mũtongoria nĩ ekwenda akorwo na reke tuge direct line kũrĩ Ngai, atĩ he harĩa ahoyaga na nĩeyũĩ na ena mũsimamo atĩ ona agĩthiĩ gũtarwo nĩ andũ arĩa angĩ kwĩ ũrĩa marĩtie na Ngai makĩaria. Gũcokia kĩũria gĩaku, ũtongoria nĩ kwanza wa bũrũri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ ta hĩndĩ ĩno twĩna transition nĩ ũkuona nĩrĩo maũndũ mahĩtanaga. Bũrũri wĩna thũ hĩndĩ ĩyo ya transition nĩrĩo thũ ciũkĩraga cikenda gũthogotha. Yes. Na ugire atĩ nginya mabũrũri maya manene nĩ maratũroraga mũno. Nĩ ũronio nginya ambassador wa America ararĩ hau aikarĩte mathaa ta matatũ ũguo etereire kenda kwa witness. Na nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ ithuĩ bũrũri ũyũ watho ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mũgima mũno, tondũ na ugire atĩ mabũrũri manja atongoria ao anene maratarwo 40 na kĩndũ. Na mũgwanja huta America. Ithuĩ twĩ wa gatano. No harĩa tũkinyĩte ũngĩcoka harĩa marĩ utare mĩaka ĩrĩa tũkoretwo na wĩyathi. Yaũrĩ demokrasia kĩndũ makĩrĩ ma mĩaka 200. 400. Na rĩu nĩ mana. Ona marorete matano tondũ mambĩrĩirie 1776. Edonia 1776. Koguo rĩ mwaka ũyũ rĩ reke tumete 400 ma kĩndũ harĩa marĩ magĩkinya harĩa Kenya tũkinyĩte tũrorete 60. Ndũngĩ compare tondũ twĩ handũ haraya mũno. Koguo nĩ wega twĩcokagĩrĩrie na tũgacokeria Ngai ngatho. Gũcokia kĩũria gĩaku rĩ ũtongoria nĩ wendaga transition clean, atĩ nginya rĩrĩa mũnene wa bũrũri arĩ heo rũhiũ na amũrwo na ehĩte gũtongoria mũtongoria ũrĩa wĩkuo nowe ũhetwo hinya, nowe wĩna watho, nowe wĩna rũhiũ na nginya jeshi ya bũrũri nowe marathikĩrĩria. Na nĩguo njugire atĩ tũrĩ arathime mũno tondũ kuma wa mbere nginya wa kerĩ wa gatatũ wa kana tũtirĩ twakorwo na thĩna ũrĩa mabũrũri mangĩ ma Afrika makoragwo naguo. Na nĩguo kũigua cabinet minister akiuga atĩrĩrĩ wĩra no ekũruta. Nĩ ndakena kũigua ari ũhoro wa Starehe Boys tondũ na nĩ ndathomeire o kũu na nĩ ndĩramenya ũrĩa arauga, tondũ kwĩ ũrĩa twathomithirio na kwĩ mĩtugo ĩrĩa twabundithirio na kwĩ ũrĩa andũ mahengereire cukuru ũcio meciragia. Na nĩ wega ũguo auga nĩ ũmũtĩĩte na nĩ wega tũmenyage atĩrĩ mũtongoria amũrwo na ingĩra wĩra kwĩ andũ maugaga nĩ gũitĩrĩrio maguta, angĩ maugaga no kwĩ kĩndũ Ngai akoragwo agĩka atĩ ona mũndũ ũrĩa na ndakena mũno mũthuri ti Nderitu ũguo nĩ ũmwendete nĩ ũndũ wa nĩ ayugaga very firm. Yes. Ndamakaga. Yes. Which means aragia kĩrĩa kĩ ngoro yake. Na roeha. Ona mwe nĩ atukagĩra ona etwo mbunge. Nĩ ũndũ wa vetting. Yes. Amanengerire ibuku rĩrĩa andĩkĩte ũhoro mwĩgi. Yes. Kĩmera rĩu rĩ muona mahinda rĩ tondũ tikũrĩkania haha rĩ rĩrĩ ibuku rĩrĩ nĩguo mũmenya wega mũkĩnjĩta rĩngĩ. Yes. Tũmenyane na ndarĩ ũhinga reke tuge ũguo aragia ũrĩa kũhana na nĩ amenyaga ona kwĩ ũndũ ariuga andũ matikenio nĩ ũhoro ũcio nĩguo ũraigua akiuga okorwo kwĩ mũndũ hĩtĩirie rĩ mũnjohere. Yes. No nĩ wega kũmenyaga atĩrĩrĩ ũtongoria wothe kwĩ ũrĩa Ngai awĩkĩraga reri
na akaũtwarithia nĩguo wendi wake wĩkĩke. Tũgũcoka harĩa twambĩrĩirie tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi, andũ arĩa marĩ anyarare piũ outcast. Tũngiuga ũrĩa kũgũthiĩ okorwo mũtongoria ũrĩa ũracagũrirwo nĩ ũkũingĩra, ona ruti ĩrĩa athiĩte na agatwarwo na agatwarithio na agetwara nĩ gũcenjia meciria. Nikio ngugaga rĩrĩa ũraonire akĩaria na Susan nĩaugire atĩ gũcia nĩ harĩa tũkwaragia twetereire harĩa VIP atĩ mũndũ na tiwe ndũrĩ mũndũ wa mbere kũigua kiugo ũguo atĩ ũngĩramũiguire wega nĩ ũngĩronire mũndũ ũcio rĩ nĩ enyihĩtie na kĩrĩa arauga nĩ honest. Pronouncements ciake tũkũ differentiate atĩa ateti aya ũrĩa marugaga me thĩinĩ wa kambĩni na ũrĩa rĩu thaa ici mararia. Nĩguo nguga mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ onake mwenyewe nĩ acenjagia na onake mwenyewe andũ arĩa mamũĩ nĩ megũkwĩra mũndũ nĩ acenjagia. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ waingĩra ũtongoria handũ onokorwo nĩ cukuru kana mũciĩ kana handũ hangĩ mũndũ aikarĩra gĩtĩ kĩu onake nĩ amakagia tondũ kwĩ hĩndĩ ũkũigua hau nĩ Ngai wandwarithia ũndũ mũna. Mũndũ nĩ aragia ũkaigua ũgĩ ũcio ndirarĩ naguo. Koguo no encourage mũkenya mũno atĩ nĩ twĩrorere na to mũtongoria wa bũrũri nginya aya me governor, senator, MP, MCA nĩ megũcenjia. Ithuĩ nĩ tũmahoere ngoro icenjie atĩ itũtwarithie wega tondũ ta bũrũri ũyũ rĩ arĩa tũkinyĩte tũngĩmachua wega toguo kĩthurano kĩratuĩka mabũrũri mangĩ nĩ marauga nĩ kwĩ handũ tũrakinyire tũtararĩ. Bũrũri ũyũ ona no tume ũguo twĩragwo atĩ third world tũingĩre second ona ya mbere no tũingĩre raithi. Koguo nĩ tũmahoere nĩ tũmahe support na ugire kĩndũ kĩa bata mũno atĩ ona ũrĩa atanagĩa gĩtĩ kĩu nĩ tũronire kĩndũ tũtarĩ tuona gĩtagwo concession. Atĩ andũ nĩ marokagĩra makauga niĩ nĩ ndetĩkĩra atĩ ndinagĩa gĩtĩ kĩu na nĩ ndĩrenda gũconcede ngĩraga ũyũ tũracindanaga nake nĩ ndĩramũhoera arute wĩra. Tũtirĩ tuona gũthiĩte ũguo ta ũrĩa kũrathire kĩthurano gĩkĩ. Koguo no njuge atĩ kwĩ ũrĩa nginya siasa cia bũrũri ũyũ nĩ iragimara na harĩa tũrorete nĩ handũ hega na andũ mangĩnyitanĩra no tũthiĩ kũnene mũno no tũthiĩ kũraya. Yes. Tarũ ngĩrora thimũ-inĩ ĩno yakwa ndagĩtarĩ Susan ũngĩrora ũcio nĩ Mheshimiwa Patrick Mariru. Mheshimiwa Patrick Mariru nĩ ũrarĩ mũmbunge wa Laikipia West akĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩa UDA na akĩhotwo. Ndacokire na ndatithia kiuga kana araicĩrirwo. Ũngĩrora hau rĩ ĩyo nĩ scorecard yake kũrĩ andũ arĩa maramũthurĩte ta MP thĩinĩ wa Laikipia West. Kuma mũthenya ũrĩa ehĩtithirio nginya mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩrokaga rĩ akeiguithania nao na aramatigĩra scorecard atĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire nginya haha ndoima ũũ nĩguo twahota gwĩka. Ĩno nĩ njĩra ya kũhona tondũ nĩ anjĩraga niĩ rĩ ndacoka ũrathiĩ inoro rĩ ũmacokerie ngatho no mere atĩrĩrĩ mathiĩ macukuru-inĩ mathiĩ makanitha-inĩ nĩ mekuona scorecard ya mĩaka ĩyo 5 marahete rũtha rĩ wa kũmatungata rĩ ũguo nĩguo twahota gwĩka wakone basarĩ ũngĩrora ciothe nginya project ciothe nĩ documented. Ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa ĩrarĩ ĩtuĩke hwati ũrarĩ governor document inventory uge atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ndathurirwo 2017 nginya thaa ici rĩ ũũ nĩguo hotete gwĩka. Toguo nake makoharoiga ta nĩ njũĩ nĩ magagĩka handũ over harĩ mũndũ ũrĩa hihi ũgũka handũ ng'ova. Ĩyo nĩ njĩra ĩgĩkorwo ĩ njega atĩ nĩ ndaheo ũtongoria no kiugĩra andũ ũhoro rĩ ũtige kũmaugĩra na njĩra ya kũringithia mũrango. Ndagĩtarĩ Susan ĩndo nĩ kaũndũ kega mũno closure. Ĩndo mĩona yothe ĩ haha. Mheshimiwa Mariru nĩ ageririe na nĩ ageretie tondũ ona wakĩigua mbeca cia CDF nĩ nyingĩ ndakĩona nĩ mirioni igana na harĩa augire ũhoro wa capacity
itu nigetha tuteithie aria maingira kuria makore gutiri na kigina kia CDF hau niho matubataraga ithui andu aria tukuhota gwika ringi resource mobilization tino waingira no wakora nduri no hot ati wiciria andu maragwikire campaign matari athomu matari na agenda matari na strategy ni ugutinda wigite haha campaign ni yathira oguo mutari undu mwikite na nikio ndirona kinuthie kiuga turathie siasa igimarite riu andu amwe ithui twi necessary hivyo kana andu ni maratwenda kana matiratwenda tukinye hau kindu kiria ingiuga ni ati aria marahagurirwo ta uguo tutongoretio ni honorable Patrick Mariru tiuru negera andu ni njui kuri iria murekire mugika campaign nacio ikorwo kwi maundu ratigite ri ndukakue ngoro utari urauma wabici rikia ongerera rikia tigira andu taru ona ndora matiganaga wega thiini wa wendo ri ugaga he gathaa gaka wangurire ni urakenda kana no njikare nako uga ni wakadere ndenda ndiganirwo ni biu kia wega ati na marua no andike nginya tumarua taru ucio uramwiriria thiku ria Karura Forest ri no uthie uri wenda kuga ti ndu urenda kwira taru ingienda kuruma kinuthia ri no getha nake ndakanjire undu ndakare tutinde uguo ri ona nie nguthio haria kamutitu ndimwaririe ku ndimwaririe uria ndirenda kuigua tondu maundu mau ndiraigua na ndireciria nimo marangia na kuri andu nginya kihonia kinene nginya aria makuagirwo na ndanauga haha ringi aria moi kwandika tumeraga andika tumarua kana mundu wanagwika uru ta mwandikire marua na marua mau makoragwo me very very powerful me hinya muno andu aria ange mathia kuri atungatiri mathia kuga mutungatiri kengwiri ndiritu ararire milioni cia kwaiko no uria ndiraigua thaici na ni ndimo Kristiano ni no ndimweherie no getha ndikara muone ringi wagikora mundu mwega ri niwe guguteithia kuhona no woka kuri ithui ndiritu tutigaga ati we wacoka kwitikira uri kana utari the former self ukaguritwo ni ukunjokia haria ndari ndigukore 100% no ngutware 95% o hakuthi utamurumai ukeraga we ndiritu we ona ai no gutikiri undu cia rume ciuragira kaingi igatumia ndira kuiye taru aria marari kutingi mararutire indo cia we ithu turi o hinya ruta ukai tumuhe lessons kidogo by the way teke ngoria hau atiriri taru o arata wacio nikoretwo guku miaka mingi wakora ringi miena iri tondu wagweta horo wa wendo hena njamba irakioete kairitu kana mutumia mona kamuhe resources no athurwo akinya guku nyumba ithire wakauga tupiria bari tupiria makindu kana both gakoro kinuthia nake akiri na mundu haha wina mirigo muno akamu support na wairimu akamuhe resources either kana MCA kana mbuka kana ke no arikia guthie kure ka drop the ball mundu macio ri na ruo hena double riri hena ruo maita maya yati ruo maita maya tondu hena ndugu iyo yanyu na hena indo waheana na indo waheana tondu wa ndugu he undu kinuthie ugire uhoro wo hinga ni ngenaga muno ni reke ndimwite outgoing tondu nake ni aretikira ni gukorwo agithie professors Magoha son of Magoha ni okire uguo ugari ndahenanagia thukuru yo kwanje imwe okire kuria slum thika ni athiete kibera na kuria kungi okire akiuria mwarimu ngeiguaga mwarimu ni na ndikuhete mbeca ni matangi maya wina maguku mama iri urutite ku akimwira ni mutumia uria ni ni uria ri arereirwo guku athomeire guku maya matangi ni wira wa in fact professor asked me we ukurire guku ngimwira 200 meters from here mucibitu ari haha gicagi giki gia kiandutu na ni athiete ku muno after that na agatwira ciana uguo ona agithiaga ni ngatho cia mwanya akauga agikorwo we waumire guku ndina hinya wa kuga turute ingi
koguo nginya riria basari ciragaga kiti kuria ni arathia agoka twana turia twi ku kiendu tutari na basari akona aria matari na mbeca guthi high school akamoya na ucio niguo tongoria tungienda na ni ari undu mwega kauga atiriri gutiri mundu utari riu ni nderituri no uge ati andu ni manjendete makinjariria haria umuthi ndirorugama niguo ngigwa makiuga ucio aragia sararuku makauga guthie ambiririe kwario sararuku atia na kuri andu matoi ku differentiate mundu waragia ma na mundu wi uhinga no utari uhinga na hau niho ndirakwira ndiritu na we mwindoreri we ugaga ni uri ariagwo ni andu riri ukimenya wiigue tumitaga self awareness ucoke ugie na self acceptance witikire utiri mundu wi thino ugagutwara karima utekwenda ateti wakorwo ni andu ati ukorugame na we ndwendaga ukahenio ni andu no marenda gukuburabura exactly taru ona inyi mukiri mwakujuria kiuria na ngabeya aria riu toko ni gutuma makijurie kandi na ni ndirera kurugama thika MP ni korwo thika no ndugame korwo ndi wa siasa andu rahabati theka ona ndiri kindu ni ingihe andu tondu wa riri ngukimonie ciana iria ci hau ngeretie guthomithia oni na tubesha twakwa tunini kana uria njui ku mobilize resource cia ndiritu na cio ri ungi tumaundu njikite in the community no andu aria mekaga maundu nao ti ati ni undu maroreirie uhoro wa siasa tondu hau niho ndirona tukigwa mathabu ti andu othe twagirwo ni kurongoreria ati tuthite siasa ukiri mutongoria haha uri ureciria ucenjetie mitwe ya andu igana tha ici ona ni ndanera andu uka ngamera ni ri niguo njika niguo nyonaga njigane exactly no gukena na no utungate to nginya to nguroiga aikuru urateithio kuhanda miti ka gutwara mata to nginya wike to ni wathurwo giti exactly thina mbere gwika no anyita tondu taru ni no njite MP ujire nduike member of parliament niguo mbeca iria ndiraheo cia ciana uyu ukiuga atiriri we ni ndigutura ngwigire campaign na njikara nyumba ya ndoro ndware ndoro-ini turute ndoro nawe koguo gutiri hindi onawe wi mugi na ngandu taithu meterere miaka takinde ta 20 no ya maundu macenjie ati utwike no uthii bururi ati waheo ciringi taru ona Patrick no ndumwire ongerere hau nyamu yo yake akauga cukuru wa Madaraka waku waheirwo milioni cigana ciahuthikire cigana andu mathie na mbere matwike that transparent taru ungiurie mbeca ici andu maheagwo na ni magoti maituri mwagaga gutwikirira niki mugatwikirira turairwo milioni 10 ici 5 turahuthirire haha na haha na ndirakwira tondu bururi wa Kenya ndi urathi ucenjetie no ria githurano giki kirathire mundu ni amenye irari voice ya mu Kenya ni egukinya handu ambiririe kuria mutongoria urairwo mbeca cigana andu matire kuria mbia ciao andu aya wandikite guku gwaku wabici mishara yao ni iriku guthiaga ati na niguo urona Rwanda right now ihana first class world tondu nginya Kagame mwenyewe ni arugamagio ni andugu akirwo watwiriire kina na kina mutongoria uria wi haria thi watwiriire kina na kina na ti mundu gwiciriria kiria turabatara ni agoka akamba agaturia guku niki murabatara nugetha magoti mandu aria marutaga tondu gutirio magoti ma andu batinagio magoti manene ukoragia atiriri mbeca icio cia kwandutaga ri ni ate cirateithia Kenya ni njui Kenya ni bururi mutongu muno na wire andu ingi ogi muno na nigwenda andu a Kenya marore meuria atiriri taru ungirora Nairobi ri ni ndirikanaga nginya ria nderorire debate comment yakwa yari Nairobi andu a Nairobi mwina kawira ga kumenya andu aeri who is who tondu naho Nairobi kwina andu ari ku ndiritu andu athomu andu monete kabere meyonangeire maundu no kuri icigo citoy uria guthia nambe na ni nguhoya mutongoria uria uroka o hari uri korwo we MCA we women's rep we ni we member of parliament we ni we senator na we ni we muthure riu mutongoria wa bururi mugima andu makinyirwo ni uhoro tondu andu aria ngironire maika maundu maya ni andu aria moe na njokie ngatho kuri no wega andu magacokagia ngatho hena riri president Uhuru wa Kenyatta ni acerire Mang'o High School riu mutongoria wa Ruto ni amuhoire bathi gucia ni miaka igana ona mihituku ndirakimenyithio kwitokera chief principal John M Kuria
na mwarimu wari ukirathi kiu Gladys Odoro president ni aheire ciana cia Mango High School bathi njeru oeria amereire yaramaheire bathi riu koguo ni maragicokia ngatho kan arutwo aciari na arutwo maragicokia ngatho kuri president yandwa ndari oro president Uhuru Kenyatta ona kiumaga wira ni mamukirite bathi njeruchwa ya Isuzu yawe kwaraga imwana niguo igakimakagia ndo imwana imakagia ciana cia iritu na bathi igakikarango freno kugo mena bathi ejo ni tuko tukithie break no tugucoka tucokerera haha kuga woro wigie capacity we are tuli aria hata kuria uri kiria uriyaga kiriyaga kiureke tuko kiaga ya what you eat kiugurwe iriyaga wa miriari nikio uriyaga okay so wagukorwo ona ithu tuli atongoria aria turathurire ati mundu ucio murathurire ri ni ucio MC ucio niwe muhana inyuothe governor mama county othe agitike president ni tugwitikira uguo tondu acio nio turandika wira miaka 5 capacity ni kuga atia tuko tukikitira MP waku ukorwo agijoin committee iriku MCA waku ka join committee hana atia kule cia riko kule cia watho kule cia gatiba ukurigana muratovire ucio egothi evoya icio uria ukihana tuikirie tugicokereria tu na muthuti John Kenothia na Dr. Susan gitao maundu ma nduki maigua kundu kungi ninge hwaini tukorwo tuna Professor Ngoe Njoroge na Michael Jega kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko tuikirie tugicokeria kahinda hatari haraya tugicokereria muthuti John he kaundu ndakorwo ndakuria horo wigie riu andu mekorwo riu toguo riu mekura Karen kana mwana wa Azimi horo wigie kugayana ona mawira guguthia atia riu kuma riu hau ngwamba njokie kiria ukuragia tutana ikiria hiothe nyendaga mundu athia kiandikaga nyandikaga mutwe hakiri-ini uririe horo wa capacity thĩinĩ wa ũtongoria rĩ kwĩ maũndũ tugaga mũndũ no atrainwo na kwĩ marĩa nĩ Ngai wamũheire na experience yake na kũrĩa agereire you are trainable you are trainable kana no orientation mau nĩ maũndũ merĩ capacity rĩ nĩ iguaga kwĩ kĩndũ gĩtagwo capacity building koguo no yakwo ona ĩtarĩ ho ka ndũrĩ whether we nayo kana ndũrĩ rĩ ukuringana nĩ iriku mau nĩ maũndũ merĩ ũtongoria we ũgĩ na experience yaku na njĩra ĩrĩa ũgereire kwanza experience ĩyo kwĩ maũndũ ũtangĩbundithio nĩguo kwĩragwo atĩ every leader is different o mũtongoria na Kenya nĩ twendaga andũ makahanana mũno matingĩhanana mũtongoria ũmwe rĩ ndahana ũrĩa ũngĩ Ngai aheaga o mũndũ hinya na ũgĩ na maũndũ mangĩ kũringana na wĩra ũrĩa amũheire no capacity nĩ njega tondũ ĩyo rĩ nĩ thomithagio you can build capacity building yes not your benchmarking capacity building nĩ mũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda mũkinye haha na competency ici koguo nĩ tũkũrora ũrĩa wĩnacio atigĩte o hanini ũngĩ ndarĩ tumuihurirerie na ũngĩ wĩ gatagatĩ othe tumarehe handũ ha tumaiganania uiganania na nĩ wonaga atongoria na maingira kwĩ kũndũ ta Kenya School of Government na kũndũ kũngĩ andũ mangĩtwarwo ma build capacity ona parliament onaya matigũtwarwo orientation nĩ matwaraga orientation nĩ mabundithagio nĩ mathomaga mũno nginya uhoro wa mawatho oversight the capacity nĩ gũthondekwo na nĩ gwakwo no utongoria ũrĩa Ngai ahete mũndũ na Susan nĩ auga ati experience
ekoragia ũhoro wa na kũu tũikarĩte nja atĩ njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga ũngĩgacoka kana kũgerio kana na kũgera na kũgerio ũngĩgakinya handũ uge atĩ mũndũ ũcio nĩ ũkugaga ũhoro wa kwĩnyihia mũndũ nĩ akoragwo agereire maũndũ maingĩ mũno. Ngugaga ũhoro wa Daudi ahĩtagwo nginya mũtitũ na hĩndĩ ĩngĩ agĩtũmana hĩndĩ andũ kwarĩ na iruga akiuga atĩrĩrĩ akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ atĩ andũ aku twĩ nao mũtitũ rĩrĩa kũhana kaũndũ kana mangĩhĩtwo nĩ andũ kana nyamũ cia gĩthaka nĩ tũmateithagia. Mũndũ ũcio akĩaria ũru akiuga atĩrĩrĩ atĩ thikũ ici rĩ atĩ o mũndũ every servant atĩ eciragia atĩ no ore kũrĩ master wake oke gũkũ mũtitũ arabu atwĩrage tũteithie akĩaria ũru mũno na Ngai akĩigua. Mũndũ ũcio ndararire atĩ ngoro yake kucia nĩ the first case Bible-inĩ ya kucia nĩ combination ya coma na stroke atĩ ngoro yake yahanire ihiga. Koguo mũtongoria ũcio wetagwo Daudi akinyire handũ atĩ nginya nĩ agĩire kamweke arĩ anine nĩ kwarĩtio ũhoro wa atĩ marakara nĩ aheirwo kamweke anine mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩmũhĩta agĩthiĩ akĩoya itimũ na cuba ya maĩ na akiuga atĩrĩ akĩmwĩta kuma kũnĩ akiuga atĩrĩrĩ we ũmenye we ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ ekũhete kamweke na nĩ ingĩakũnina no nĩ ũndũ ũrĩa ndĩtigĩrĩte Ngai na wĩ mwamũre na ũgaitĩrĩrio maguta arĩ ndinako na mũndũ ũcio nĩ aconokire na agĩcoka kũrĩa uma. Koguo ngũgeragia kuuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgatuĩka nĩ mũnene handũ kwĩ njĩra ĩrĩa ahĩtũkĩire na andũ aingĩ ta Daudi ũcio rĩ tũtirĩ twamenya ũhoro ndũngĩmenya mũndũ ũcio arathurirwo the journey kũrĩa agereire na ũrĩa ageretio. No capacity nĩ ngenaga tondũ capacity can be built. Mũndũ ũcio no athomithio no onye gũkũ mbunge nĩguo gũthiaga na no akinye handũ na andũ nĩ mekuona na ũngĩrora na thutha atongoria arĩa twanagĩa ona ũngĩrora kuma president wa mbere wa kerĩ etaga mwarimũ number 1 arĩ mwarimũ nĩ tũrathimetwo tondũ aspects cia leadership ũtongoria ũrĩa makoragwo naguo nginya personality yao nĩ ingĩranaga no ũtongoria ũcio. Toguo Susan ekugaga mũndũ wanakorana na President Uhuru Kenyatta atarĩ in any official capacity no akwĩre ũguo ekugaga nĩ ũhoro wa ma no Ngai nĩwe wamũraga akauga ũyũ ũrĩ nĩ ũgũtongoria andũ na sometimes tũtionaga nginya mũndũ ũcio araingĩra hau. Koguo niĩ ta mũkenya nĩ ngenete na ũguo tũrauga atĩrĩrĩ siasa citũ politics cia Kenya nĩ irathiĩ ikĩmachuaga ikagimara na harĩa tũrorete nĩ handũ hega tondũ ona tukiuga ũhoro wa scorecard nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa scorecard harĩa tũrorete rĩ nĩ marĩtagio ciĩtagwo KPI key performance indicators sometimes ciĩtagwo KSI key success indicators na kwĩ gatatũ ĩraumĩrire ĩtagwo OKR objectives and key results ciothe nĩ ũndũ ũmwe atĩ marĩthiaga makaheo standard na reporting ĩyo ĩrĩkoragwo normal atĩ nĩ mũndũ nĩ arĩmenyaga ici ona nĩronire ũguo andũ marathiaga poto makamenya 34A ũrĩa cirauga noho tũrĩthiaga poto tũkamenya atĩ mũndũ ũyũ araheirwo mbeca cigana ona ciratũmĩkire ona. Koguo nĩ tũragimara mũno na naihenya na harĩa tũrorete Kenya nĩ handũ hega na nĩ very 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 important tukoragwo tukirora gikombe kiu gĩa cai kana ũcũrũ kana thubu kĩiyũrĩte nuthu twĩrigagĩrĩrie gũkĩiyũria. Yes. He muthuri onake they recognize governor former tuika uri kwetwa ri governor kuria Laikipia muthuri ti Nderi to murithi ai na structures nyingi muno ona horo wigie gwikira kirore ugitonya wira na mathaa na systems na cia reporting turona atongoria agoro muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona Zack Kenothia nake anjĩra ona kwara tukire namba igĩrĩ kũrĩa Kĩgumo kajona andũ a Kĩgumo nĩ aramacokeria ngatho tondũ maragĩcirire cira nĩ aingĩ tukoretwo twina tanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Susan gĩkĩ nĩ kĩũria kĩhana gĩa ithako
Adia githeka kira kira disappointed nä andå gå korwo makä arä rä ria å horo wa maratathi ndathire university ndiathire magoti-inä in such a democracy tå tarä u må no ekä re igeca rä å guo iga atä tå tigå thiä na mbere angä korwo integrity nä ngå henania maratathi ndathire cukuru tagwo Gakanga ndathire Ndaca ndathire kona twathomaga nao twathomaga na Beni twathomaga nao twathomaga na ng'ania atä nä å kå hota kå ririkana no å gathiä igoti-inä kwenda å tarä rie atä nä wathire cukuru na yet må rä ona universities maingä må no thå rä u nä igeca rä a mbere atä nä å rageria gå tå henia nä warä cukuru tå tarä u rä må ndå å renda gå karå gama 2027 ubatiä kå rora qualification wakorwo ngenda gå tuä ka ngavana rä manå maå ndå marä a ndä rabatarania wakorwo nä ngumbarå å coke wakorwo nä kwä banga wiha tondå ä yo nä å gå kora andå makä rio capacity tondå maå ndå macio qualification ä yo rä ndä koragwo ä rä oro å guo atä ya gå te mahinda nä tondå kä rä a å roria kä na bata mũna kana wä na å hoti mũna ta mwarimå å rä å rathomithia Nazarene University ä yo iguire conversations atä cia maratathi na nä kä ona nä ndä racapotaga ona CDF yeherio tondå å heanaga basarä å rå gamä ire kä hĩndĩ ĩyo wĩtaga nyũmba cia mohoro nĩ ũraheana basarĩ na we mwene ndwĩtĩkĩtie rĩ ĩndo tau mũndũ ũkarũgama kana mũndũ ũrarũgamaga rĩ gĩthurano nĩ kĩramenyekana nĩ kĩa 2022 nĩ kĩa 2027 ũrĩa ũngĩkĩbanga tondũ angĩkorwo no ũtũhenie na maratathi rĩ gũgoka atĩa ona twakũnengera resources cia ũtongoria ĩtikio mathomaga maũndũ mũgarũ no rĩu rĩ nĩ ũrona namba itũ ya literacy rĩ kana andũ arĩa athomu mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ tũtirĩ tũrakinya harĩa tũngiuga mũndũ atĩ ta rĩu over 50% thĩinĩ wa Kenya nĩ mamenyaga ta rĩu ona ũrĩa twagũthire BBI nĩ tũtiamĩgũthire hwa tũtekwamba kũmenya mathĩna maya thaa ici tũrarĩrĩria nĩmo marĩ macotwo nĩ BBI to some extent ndirakiuga yothe yarĩ njega tondũ andũ amwe ta ithuĩ tũkoma university andũ arĩa tũthomaga tũndiraga na ciana ciumĩte all over nĩ tũiginoagwo mũno ta rĩu kũũrio atĩ gũgũthiĩ atĩa kwetha thĩinĩ wa gĩthomo tondũ tũthomithagia arĩa tũthomithagia nĩgetha mahote kũhingia mabatara ma society no tũkoragwo kũrĩ needs cia society tondũ nĩguo kwagĩrĩire ona thukuru njega nĩkĩo ũrona competence based curriculum nĩkĩo ũrona CBC nĩkĩo ũrona nĩ arauga nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩega koguo ona andũ mena marakara tondũ nĩ arauga ũguo nĩkĩo na gũtinia tũkwĩra marugĩte mehoka kũmĩnina rĩu rĩ kũu nĩ gũcokia bũrũri na thutha mũthuri ũyũ wĩ haha angĩkwĩra hĩndĩ ĩyo athomeire Amerika ĩyo kũrĩa guothe agĩrĩire na gĩthomo gĩake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtunya gĩthomo kĩu nĩma tondũ ũkoragwo gĩthomo nawe ũrĩa ũreka mwĩ hamwe tigĩ karatathi harĩa naniĩ tũkonegaga tũrĩ andũ erĩ tofauti atĩ ngĩĩta ndagĩtarĩ no warora iratathi rĩrĩa na mĩkĩre yakwa itiratwarana ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa maratathi mau tondũ wa rĩrĩ ũkĩaria mako angĩkorwo we nawe maku nĩ fake nĩ ndakũhoria nĩ ndagũkiria nĩ kuga gũtongoria kwĩra ũhoro as a society no tũrakũra niĩ ngwenda ndĩ andũ arĩa metagwo positive thinkers no tũrakũra tondũ kũrĩ mũndũ ũmenyaga biũ hau ndĩritũ nĩ wahenania na nginya mwĩ nake na nĩũĩ no atũhenirie ũkomete ũguo no wĩragwo ndĩritũ nĩ wawe hau nĩ wahenania ndĩritũ nĩ wawe hau nĩ maheni karinga rĩko niĩ na njugaga kaba gwĩtigĩra ngome ĩyo ya thĩinĩ gũkĩra ngome ĩrĩa atĩ nĩ relentless atĩ tũragĩkũrandũra akĩrĩ guo rĩu koguo andũ acio rĩ niĩ ndĩrahoya Kenya no megũthi mathirathirĩte nacio institutions citũ iria tũthomithagia andũ na nyingĩ icio nĩcio ikoragwo rĩmwe ihũrĩte andũ ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrega maũndũ mamwe tondũ ta rĩu rĩrĩa ũgũka uge atĩ ũthomeire gwitũ Nazarene twakũrora kũrĩa tũtirakuona history-inĩ tũcoke tũrũgame tuge nĩ wathomeire gũkũ nĩkĩ tweka institution ĩyo twatũma mũndũ ũrĩa ũĩ na aciari aya moe ciana ciao kũrĩa mangĩthiĩ marege ũndũ ũrĩa ngwenda njuge wa andũ a Kenya rĩ na ndĩragweta tondũ nĩ thia icagi-inĩ mũno mawahota gũthikĩrĩria argument
ya mundu ukamenya uyu thutha miaka igana na weri kwiragwo atiriri na githungu never argue with a fool andu matikumenya tofauti ku hinde ugaga reke utheri ukamara haira mabe magikari undumaini uguo tondu riri uyu no ngimwira mukurwa nake ugikamuruta hare ari umurehe haha we uri ni mukurwa na gutiri ukamenya kanya we nawe wi wa ndoro kana nduri wa ndoro na nikionaga muthuri mugikuyu kana we ukiri muthuri wa kiama mekiragira nginya makionaga maundu magithiu tondu marauga atiriri we riri ukabatara ni ukanjetha riu koguo kwi hindi we uranjindorera wanaigua kaundu ukiaga guthuthuria ugiciria uguo kurerwo ni maheni ugithi na mbere ukiuga wacha ona ukiurio urathura ngania niki kuria maugaga riu turenda mbegu njithi uri ungi ucio na ari na hari ararumana no ndunarora mbica yo yothe urecio ni andu igana megukinya hau ndiritu ni anini muno thiini wa Kenya na nikio ndirauga atiriri ithu no tuthiite wega ndi mundu wa kuga ni tuthiite wega tondu thiini wa nyumba uraiguka wina mwihoko muno ni ndina mwihoko no niki uraimako mwihoko wakwa inspiration yakwa yumaga riri ni 2007 ri ni ndoire na ni njui ni maranjirorera Njugu na Elizabeth kuria muri andu matanyihire 500 kumahe counseling na ni ndatura ndimeraga all this will be behind your back na ni ndatura ndimeraga amwe mugaka mbere ya nginya aria mwakora guku tugiikarania nao wona wetikira kuma hau wikitio ni meciria ukahotomwo nugetha ukinye haria no ngirora nderituri nugetha umenye ni wega guikara na mwihokori kuma hau ni twambiriirie kwimenya tukiitaga twiruriri rwa Kenya. I belong to the tribe of Kenya na tukiambiriria kuina undu ucio na ginya national anthem ino tuinaga twameinaga tene tutekumenya ni ata turauga no tukiambiriria kumeina with high level of patriotism koguo ona riu thaici mukenya uranjindorera na mundu wa nyumba itu tondu ni mukiure guikaire tamenya Kenya ni itu ithuothe na tungikoguo ndiritu mundu uria ugwite haha akahotomwo ndungimuthekerera oyo kuya go ringi ni oyo nekuoyo na njira nyingi ti kuoya ati umuhe kindu kiria gitari giake tondu tariu ni njuga iko mathabu makwa hurire maha kuhingisa nari tiga kunjiguira tha uke unjeherangie na kuhimbiriria maundu matari makwa ni ukugiria ngure na mundu gutiri uthomaga na riene yes no aguri uregaga guthoma koguo nie ndiritu ni nguga akenya Ngai amuteithie muno tugie na kindu twitaga busara kana wisdom kana ugi uria ti wa mafukutu although wa mafuku ni mwega wa utukania na ugi wa muciarire na uria mundu ahoyaga kuma kwi mwene nyaga ni turi hotaga gutua matua tina haha tu turi matuaga tunyitaniire hakiri na haha tondu mwiri gutiri kindu tangiendera mwiri no yendere ngari nene no yendere nyumba nene no yendere igweta inene na ritwa rinene no matua maria tunyitithanagia ngoro na meciria ni matua mafata muno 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 na makanitha no ndamuhoya mutungatiri we hari uri onake Ngai no akuonaga ri urahingisha ng'ondu ciake kana riria uracionereria njira iria igwite uria wi iguru acio ndamwira namba nene iria twitaga the ignorant masses ati matioi ni irimu cia Ngai we no ucioire uciake Ngai aguhehenje ngoro na meciria utuike wa kwinyihia nugetha matongorie na njira iria yagiriire nugetha ndukanacemanie na Jehova kuria iguru ati cira waku ugakorwo we ni wateithie ni wahitithirie gaka kamwe karia gateui ni njaragia uguo tondu ndari mwarimu nginya wa kuma secondary na itanathi secondary no ndathomithagia primary kwiheana ngigoka gukinya ha university na ni ndamenyire murutwo ni we arumagirira koguo nduria wothe ureka
wi mwarimu agĩkorwo kũrĩa gwaku nĩ ũkwĩbanya ũkorwo wĩ mwega nĩ no wĩbanya gwaku ũkorwo wĩ mwega ũke haha wĩra-inĩ waku tondũ nĩ ũrarĩhwo mũcara ũkorwo wĩ mwega korwo mũndũ ahota gũkorwo atĩ we ndĩritũ ingĩ gũkorwo mũthĩ ũyũ London ngore nowe ndĩritũ ũrĩa waragia ma waragia ũrĩa kũrĩ njoke ngũkore China ngũkore nowe ĩndĩ gĩkeno kĩhana atĩ ndamenyithio ũgitĩri naguo nĩ ũgacĩrithĩtio igoti itũgĩru rĩrĩ kũratanywo macira megiĩ gĩthurano kũrehwo mbere ya igoti rĩa Supreme Court ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩ kũratanywo macira megiĩ gĩthurano kĩnene kũrehwo mbere ya igoti inene njũĩ nĩ gũkorwo ngĩmenyithio makĩria ũhoro wĩgĩmainie na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na mawakiri tondũ tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkiuga ũhoro itua arĩa bũrũri koguo ũgitĩri nĩũragacĩrithio igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩ kũratanywo macira megiĩ gĩthurano kũrehwo mbere ya acirithania na makorwo marĩ acirithania mũgwanja nĩo megũkorwo magĩthikĩrĩria cira na kũrĩ ũrĩa gũcio tũkorwo tũgĩetha wakiri tũrarĩ nao ira haha thikũ mũgwanja guciani petitions ũhoro wĩgiĩ gũkeneana kũrĩ arĩa ũragĩthita ningĩ tũgĩanga na conference ya kũiguana nũkaheo ndagĩka cigana ũna gwathikĩrĩria atĩa ũndũ ũmwe narĩo itua rĩgakorwo rĩgĩtuo mũthenya ũrĩkũ na mũthuriti kĩnũthia ndiũ kana hihi hau no ende kũhutia ũro hanini rĩu thaa ici deputy president nĩ as elect president president elect nĩ akoragwo na andũ atatũ atũmaga thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya kũneana mahinya na koguo in motion nĩ ũhoro wĩgiĩ transition kwahandwo cira thĩinĩ wa Supreme Court ũndũ ũcio nĩ kwamba kũrũgama agũthiaga atĩa mũthuriti Joseph Kinyua nĩ aranĩrĩire na arauga nĩ mekũcenjia ngia tondũ ũhoro ũcio kwĩ ũrĩa ũthiĩte ti kuga atĩ nĩ mekũrũgama no ngia ĩgũcenjia nĩ kũhoreria ĩni tondũ ona marũgame ta athuri merorere tondũ itigũvugia tũthuri nĩ aroraga tondũ wĩra wao no ũrĩkwo no thikũ cigũtarwo nĩguo watho ũhingĩke kana ũhinge koguo nĩ araugire nĩ mekwĩadjust ndatũmĩra kiugo gũcenjia ngia nĩguo mũndũ amenye matikũrũgama na ihenya nĩ megũcenjia no wĩra nĩ mũingĩ ũcio mũno tondũ kahinda karĩa mahetwo nĩ kanini mũno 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 koguo gũtirĩ cira kũngĩacirithania president akĩhĩtithio mweri 30 no rĩu cira ũngĩũka 29 gwĩciria hau ũguo 14 days yes no kũngĩgĩa na cira nĩ nginyagia rĩa cira ũgekwo determination after 21 days kana rĩu nĩ ũkoragwo tondũ kwĩ kahinda gaka ka thikũ mũgwanja nĩguo kesi ĩbairwo na kesi ĩyo nĩ ĩheagwo kahinda kana na to mũhaka atĩ gothe gatũmĩke tondũ ũguo nĩ mathiaga conference andũ ona nĩ mathiaga makaiguana na ũngĩrora mĩario mũno nginya andũ arĩa maratara ũrĩa ũrathiĩ igoti-inĩ aingĩ mũno andũ ake kwĩ ũtarani ũraheanwo na nĩ kahinda gekwenda ũgĩ mũingĩ mũno tondũ andũ mangĩiguana rĩ kana mabange ngwĩrire ũtongoria wa bũrũri ũyũ wĩ ciama-inĩ icio cierĩ na nĩ ta mahanaine ũmwe agakĩre haha manakorwo hamwe yes 2007 marĩ Pentagon na nginya governor na MP na senator na gũkũ kũngĩ nginya MCA rĩ hinya magayũkanĩre ndũthũ yes koguo gũtwarana nĩ megũtwarana njĩra ĩmwe na ũtongoria wa bũrũri nĩ ũgũthiĩ ũkĩhaicaga tũgũthiĩ ũguo tũrauga nĩ tũkũgimara governance nĩ ũndũ wa balance ĩyo ĩkuo tondũ nĩ kwendaga mwena ũmwe ndũgakĩrie mũno na ũrĩa ũngĩ ũnyihĩre no hau nĩ kuga rĩu koguo gwathiĩ nginyagia rĩrĩa rĩu kũrĩgĩa na itua tondũ rĩngĩ majaji no mauge hatirĩ cira ĩni koguo nĩguo ndĩrakwĩra
to mwaka cira ũthiĩ nginya mũico no mauge haha hatirĩ cira kwĩ motion ciheagwo cia dismissal na no matue ũguo kũrĩa mũico rĩ tũtiũĩ itua rĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ no kwagĩa na cira rĩu cira ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma jaji arĩa mũgwanja no matue cira ũcio mwena ũmwe no mauge kũrathire nĩguo gũgũikara no mauge gĩcokerwo ona no gĩcokerwo kana nĩ kũreragwo ũhoro wa runoff andũ nĩ mararia ũhoro wa mathabu mũno etagwo rerun yes maratetia the process ya ũtari wa mathabu nĩ ũndũ wa outcome gũkerwo atĩ kwĩ constituencies cigana ũna matatarire me hamwe wetha kana irĩ thĩinĩ wa poto koguo atĩ plenary matiagirire kuga atĩ tuona atĩa haha nĩho tũrĩ gĩthiĩ ũtangathi rĩu ũrĩa nguga andũ nĩ maratarana mũno ũhoro wa ũrĩa kesi icio cigũthiĩ rĩ wega wa igoti rĩtwaranaga na evidence cira nĩ kĩhoto rehe ũira ũrĩa wĩ metha-inĩ yes koguo igoti rĩtithiaga gwetha ũira no nĩ ũira ũrĩa watengemania na ona woka rĩ kwĩ ũira wa ma na kĩhoto na wa kũruga na kwĩna ũrĩa wa kũrugwo na gũkorogwo tondũ ta rĩu poto ĩyo rĩ okorwo 34A cirokaga ciothe andũ makĩonagĩra rĩ icio nĩ cireyaria mathabu maya marahũrwo rĩ kwĩ mangĩ matarahũrwo wega atĩ ũkiuga 0.01% rĩ ti the same na 0.01 no nĩ megũcoya affidavit ĩyo ĩrarĩ mĩario kũrĩ andĩki a mohoro no ngĩcoya affidavit rĩ kĩndũ scientific gĩticenjagia namba citicenjagia ingiuga Susan nĩ 50% na Derito nĩ 50% ciothe ciroka igana no 50 no igwa percent nĩ 50 yugetio maitana na igana 50 over 100 no ĩno ĩreragwo 0.01 rĩ ĩikarĩtie ũguo 0.01 ĩtagwo 1% no ĩngĩrwo 0.01% ũkwamba ũrute igana rĩu na ũtigare na 0.01 ũrute igana rĩngĩ gĩkane tũraigua no mathabu ĩni koguo rĩ nĩ very simple atĩ 50% nĩ 0.5 no ũngĩigua 0.5% ĩrerwo atĩrĩrĩ ona ndĩkinyĩte ĩmwe nĩ nuthu percent rĩu ĩno ĩretagwo 0.01% over 100 na nĩ wega andũ mathiĩ marore mathabu mau no na kwĩ rounding off ona kũrĩ hau twauga nĩ Supreme Court mona kagwĩcira kagũtirĩ na mena timeline kũringana na ũira tondũ ciana teo yes tũgacokio ire vei na ũririkane atĩrĩrĩ cira ũrĩa wanacirwo mbere rĩ nĩguo ona ũratũmire gĩthurano gĩkĩ gĩkwo ũrĩa gĩgwĩkwo mũthuri ũyũ nowe watũhe democracy ĩno nyateithirie mũno aga kũiganĩra agĩthiĩ igoti-inĩ mĩthingio nĩ ĩrahũthĩkire yes na ĩrateithia mũno tondũ nĩ kwerirwo gũtuĩke na that transparency na igoti rĩ ona matua itua tuge mathabu matikũingĩrana mũno rĩ igoti nĩ rĩigananagia na kĩhoto rĩkauga atĩrĩrĩ ona tũngĩthondeka mathabu rĩu mahane ũguo rĩ nĩ megũkinyia handũ macenjie outcome yes wa kerĩ rĩ nĩ maroraga atĩrĩrĩ ũngĩrora watho ũrĩa ugĩte ũhoro wa gĩthurano rĩ ugĩte very clearly atĩ reke ndũmĩre gĩthũngũ atĩ ona ũrĩa the conduct of the elections should be in substantial compliance to the election law gũkoragwo na constitution 13810 nĩyo yugaga ũguo nĩguo kũhana na gũkoragwo na watho wa election chapter 18 so atĩ gĩthurano okorwo nĩ kĩrekirwo rĩ it must be in substantial compliance ta gĩkũyũ ngũcia tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ kuhĩrĩirie ũrĩa watho ũcio wendaga koguo nĩ kuonania atĩ
gutire gĩthurano na gutire mũndũ ũtoĩ atĩ gutire gĩthurano perfect ũguo tuiga Magoha professor akiuga atĩ gutire mũndũ perfect gutire kĩndũ perfect igoti na watho nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ gutire ũndũ ũrekĩka perfect no okorwo nĩ ũkuhĩrĩirie ũrĩa kwendekanaga igoti rĩa thuthuria maũndũ maya mothe kũrĩa rĩrĩtua na rĩrĩtua ũrĩa kũramũrirwo kũhane okorwo ti ũguo rĩ gũkũhana atĩa no na kũhana atĩa rĩ kwahota gũthiĩ mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho no tũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrĩgĩa mũnene na bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na watho nĩ tũtĩte watho mũno bũrũri ũyũ atĩ ũrĩa kwamũranio andũ nĩ megwĩtĩkĩra ona harĩa harakenia andũ nĩ atĩ ena mũndũ ũkũnjĩraga kũrathiĩ no igoti-inĩ nĩkĩ handũ hatũ aca ũkĩaria na arutwo nao arĩa mareka watho marauga nĩ metereire mũno kuona gũgatuo atĩa ta rĩu gwatuĩka mbere mũikarĩri gĩtĩ nĩ agũthitwo ta mũndũ nĩ agũthitwo ta returning officer commission ĩno yothe ũraigua nĩkĩo ũraiguaga ithuĩ tũtire harĩa na no egũthitwo ũrĩa waheirwo marũa 34D ndwagũthitwo rĩu maya nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrorera na nĩ mega nĩkĩ tondũ wa gũkindĩra nĩkĩ nĩguo tũgĩkinya president ũcio wa mĩaka ĩyo ĩngĩ kũngĩgekĩka ũndũ ta ũyũ rĩ nĩ ũgakorwo wĩna presidents noguo nĩguo tũrenda kwencourage gũtirĩ mahĩtia meho twerwo tũcoke no wega kwerwo ũrĩa wĩho nĩ akindĩrwo no wega ũrĩa tũĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ no ũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiĩ tũkwenda gũtiriha Dr. Susan ciana citũ nĩ igacoka mũthenya wa rũciũ ciekora twĩna inegene kwĩna gĩthurano macukuru maitũ nĩ meharĩirie gũkora rĩu ciana ici nĩ ironire hihi ithe athiĩte na kwara-inũ katarĩ ritho akonyirwo akĩrũĩra mũteti okiatarĩ ritho kũrĩa kĩnĩ maramenanire ithe nĩ okire rĩngĩ mũhote kana atutuĩkire nĩ arũgamĩte gĩtĩ nĩ maronire ningĩ andũ makĩrũa harĩ ũguo mbere ya ambassadors rĩu tondũ icio nĩcio ciana tũkũhandwo atĩa ciana citũ ciana ona ngũkaga ngĩũka ũguo ngĩthekaga tondũ ndĩna my nephews erĩ makĩrĩ thukuru marandeheire gathimũ makanyonia rĩu nona nĩ gwacenjio nyingĩ tũgacoka mweri 22 ndikanĩronire kanyamũ kau karacakiritaga no nĩ karandĩkĩtwo nĩ fake na nĩ makĩiguĩra mũnene wa gĩthomo akiuga nĩ kuonania atĩrĩrĩ gwĩ ciana imwe irakenerera gũikara cia celebrate no macoke Sunday makĩrore Monday Tuesday Thursday rĩu ndirakwenda ndĩrareheirwo ndĩrerwo rĩu ona tũtirathiĩ Thursday no ndarathoma gaka kandĩkĩtwo fake ndamwĩra wakana wĩ thukuru no gakorwo wĩ thukuru mbere ya thaa thita ciana ici rĩ ikoragwo ihana ũcũrũ ũrĩa ũkũkoroga ũkĩruga nĩguo kumĩra no umĩre wĩna makũmbũrũ umĩre wĩ fine tũciendaga ihĩ one eciĩte ihĩ wahota kwĩrwo nĩ warumana no wega nĩcio aca ndũĩ nĩ ũcoro no kũrĩ ti mũgĩ kwĩ mwana ũyũ rĩ mũciari mũgĩ rĩ mwana ũrĩa ũrathiĩ boarding rĩ nĩ ũramwĩra Kenya no ona tũtinarũa ona tũtikũrũa mũhe meciria mega ma thayũ nĩgetha na hau arathiĩ gũthoma meciria make magacĩrĩke mwarimũ we wetereire mwana ũyũ oke cukuru mwamũkĩre na meciria na mũtaratara wa thayũ na haha nĩho arimũ ũgĩ ndĩritũ matekwenda nao ciana cinũke atĩ nĩ ngũĩ ĩtũkwĩ arimũ nao magĩkenereire gũgĩikara mũciĩ na mwarimũ ũranogete rĩngĩ arauga ĩno nĩ holiday tu mwathani ũratũreheire na ũrĩa ũrarĩ arakĩrutagĩra ABC nĩ gũkĩnoga koguo arauga kaba hambe aikarangĩke na rĩngĩ ona akĩharĩa rĩngĩ mũndũ ndarĩ ona kura yake tondũ nĩ secret ballot rĩngĩ nĩ arona mwena wake hihi nĩ ũrathire wega nyingĩ ũrahana tũtarathiĩ wega kana hihi ndũnathiĩ wega ona mwarimũ ũcio no mũndũ no mwarimũ wĩkindĩrĩte na ũgacĩrĩte gũtirĩ hĩndĩ arutaga ndeto cia kũrĩa cihĩngĩcanu akarehe kĩrathi
tondu nĩ ate mwana ũcio na warũgamĩrĩria cukuru aya nĩo twĩtaga the senior principals kana head teachers ona kĩarũgama barĩdi kĩndũ kĩa mbere kwĩra ciana icio tondu nĩ maciana ici cina rũciũ rwao na mũndũ kuga atĩ matirĩ na rũciũ rwao we nĩ gũturuma ũturumĩte ta andũ a Kenya koguo mwana ũrĩa egũtwarithio ona kũrĩa wanaigua kũgĩa na strike nĩ kũgĩa rĩmwe mwarimũ ũyũ metagwo aya literature agoka agĩthomithia ta hĩndĩ ya twathomaga ithuĩ nonaga mwarimu rĩu ndikĩrĩ mo psychology koguo nĩ ndĩramenya mwarimu tondu atũthomithagia ibuku rĩetagwo Kilio Chake we ndiokaga ũkona aramũhe mathĩna ma mũnene wa thukuru no to mũtirahara mũgacoka kũmenya thutha na ũrĩa araria no nĩ wĩiguaga ona korwo ndũramenya ũrĩa arauga rĩ nĩ wĩiguaga ngoro yaku nĩ yagĩa kana meciria maku nĩ magĩa na ũrugarĩ ũngĩ na nĩ magĩa na kaũndũ kangĩ ka guoya kana kahahũ koguo niĩ nguga aciari nĩ inyuĩ a mũsafara wa mbere ciana cianyu mũtigaciĩkĩre hahũ na we mwarimũ nawe ndũgekĩre mwana hahũ na andũ arĩa makĩũĩ atarani makĩrĩ okuo na nĩ ngũhoya mũno bodi ĩrĩa ĩraheanirwo na wathani ũyũ ũkĩrĩ oho to tũtikĩrĩ tũraheana nĩ wega mũmenye atĩ to gwĩkĩrwo mũrekĩrirwo bodi-inĩ tũmwetereire mũno ta atarani kũrĩa nja nĩgetha mũtũhe mwerekeo na mũtaratara nĩ ngenaga mũno rĩmwe nĩ tugaga ti wega kũgweta andũ no he mũtumia ũrũĩte haro nene mũno nĩgetha tũheo bodi ĩno etagwo Wanjikũ tũmwĩtaga Wanjikũ Joseph wa kũrĩa kwa public service na twathomete nake Daystar na twathomithagia nake Kirimambogo TTC na nĩ mũndũ umĩte haraihu andũ arĩa mekaga maũndũ manene ũngĩmarora na nĩkĩo niĩ no mũthure niĩ ndingiuga atĩ ndekũruta wĩra mwega rĩ history ti njũru nĩ ta ũrĩa mũndũ wonaga the current president hĩndĩ ĩyo ndakwĩra wamũkoraga na ithuĩ kũrĩa ũguo akĩmũgeithia sasa ũkeragwo ũrĩa rĩ nĩ mwana wa Jomo koguo gũtirĩ mũndũ hihi wamwonaga onake agatuĩka president koguo gũkũ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ mũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ndangĩtuĩka president na hangĩkinya hau ndĩritũ nĩ tũgakorwo tuthiĩte kũraihu mũno atĩ ũnyone niĩ wa mbui wa gĩtaũ wĩcirie ndingĩtuĩka CS rĩngĩ wa gĩthomo ndingĩtuĩka CS wa ndikani gwakorwo na mental health ministry atĩ wĩcirie ndingĩtuĩka tondũ ũrarora harĩa nyumĩte ũkona ũyũ nĩ kĩĩ nakĩo kana wone still mwana wa gĩtonga wĩnyihĩtie ti indo icio aroraga no nĩ mũndũ wĩna ngoro ya gũtongoria andũ atĩ wambĩrĩrie kuga onake ndangĩka atĩa tũkinyĩte bũrũri wa kwendana na kwenda kũiganana tũrĩa rĩu twendanaga twakinya haha mũtiĩtaga gĩkĩ kĩmũrĩ kũmũrũkithia makona ũtheri tũmeraga makaigua tũkamera ũrĩa mekwenda gũtaigua nao tũkamera ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmera ta rĩu nĩ twamenyithio National Examination Council NEC nĩ openete portal ya CBC exams na nĩ ĩtarĩrĩirie ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩregister nĩ ũndũ wa competence based curriculum assessment harĩ learners ya 6233 koguo the portal is dubbed competency based assessment CBA nĩ gũkorwo ũkĩona harĩ ciana harĩ andũ arĩa upon registration hena nginya portal nĩ ĩronania hau thĩinĩ wa website ya National Examination Council nĩ ũkuona ũhoro ũcio wĩgiĩ CBC exam gũcia macio maũndũ marĩa minister ũkũiguaga ũrĩa rũka login ũga select the grade na level ũgacoka click ũgathiĩ register learners button ũgĩkũrũka ũga click hau add learners button capture learner details as required click na save learner button nĩ ũkũmĩona hau nĩ ũgũciona nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩu nĩ rika rĩa ciana cia Britain rĩu mũtonye thĩinĩ wa na kũratuĩka nĩ ciana na nĩ ciana nyingĩ mũno tondũ nĩ mũigana wa ciana mirioni 1.25 students are set nĩ ũndũ wa exam necessary for transitioning to junior secondary school under the new system ya gĩthomo ndwatio kĩrwo atĩ minister agũka gũtirĩ thirikari ikoragwo ihana rũĩ ciana mirioni 1.25 acio nĩo megũkorwo magĩ-transition kũrĩ junior secondary school na ndakwĩra harĩ maũndũ macio mothe thĩinĩ wa CBC learners or transferring schools for CBC nĩ kuona maũndũ macio mothe harĩa hihi ũrenda no kodwo enda mwana waku kũrĩa arathomagira tarĩ kuo ũrenda harĩ maũndũ macio mothe ũgũthiĩ thĩinĩ wa website ya NEC tũgĩtiriha John ndagũthikĩrĩria na ndaigua harĩa ũrĩ
no rĩrĩ kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ andũ aitũ tũgĩtiria. Wa mbere nĩ kuga twĩ bũrũri wĩtĩkĩtie Ngai, na nĩ wega mũndũ ona maũndũ maya tũkugaga ma manage expectations, na kĩrĩa mũndũ araigua ngoro-inĩ wĩthuthurie na ũririkane kĩrĩa wĩtĩkĩtie na ũrĩa wĩtĩkĩtie wĩtĩkio waku, na hau nĩho foundation atĩ nĩ tũĩ na twĩna mwĩhoko na nĩ twĩtĩkĩtie bũrũri-inĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere na maũndũ nĩ mekwagĩra. Wa kerĩ, kũrĩa atongoria arĩa maraingĩrire na maracagũrwo nĩ andũ, nĩ twĩnyihie na woe thimũ ũhũrĩre andũ arĩa mũracindanaga nao na ũmarĩrie na ũmere ũhingũre moko maku mũrutithanie nao wĩra, tondũ kwĩ andũ arĩa maramacagũrire na were wĩ mũtongoria wa andũ othe, to arĩa marakũhũrĩire kura, wĩ mũtongoria wa andũ othe. Mũndũ ũrĩa ũtanacagũrwo ndũgecokie, ndũkaingĩre nduma-inĩ ĩyo ya depression ũkĩonaga to tarĩ in fact ũngĩrora history atongoria arĩa anene nega na arĩa meigweta nĩ arĩa managwa magokĩra. Ona Biblia nĩ yugaga ũhoro wa kũgwa nginya maita 7, wĩũkĩrie, wĩhe hinya, hũrĩra thimũ ũcio ũraingĩrire, ũracagũrirwo, mwĩre no nĩ mũkũrutithania wĩra na wĩre andũ aku mamwĩtĩkĩre tondũ nĩ mũtongoria wa andũ othe. Na ithuĩ twĩ a Kenya rĩ, nĩ ithuĩ tũracagũrire na nĩ ithuĩ tũgũtwara bũrũri mbere. Nĩ tũcokerie Ngai ngatho na tũrute wĩra witũ na andũ makindĩrie makenete makĩmenyaga bũrũri no ũgũthiĩ na mbere. Nyohora mũnene. Thank you. Tũgĩtiri ona ndĩrerwo anga nĩ second cigana ona. Na nĩ second ndakĩrĩ mwarimũ. Andũ a Kenya nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthurana na thayũ na nĩ gwĩtĩkĩra tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe rwa Kenya, na nĩ ngũhoya mũndũ ũrĩa ũraigua gĩthurano kĩu nĩ kĩramũhĩngĩcĩire, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara wĩiki ũkahorera na ũmenyere kũhũthĩra mĩhũmũ yaku, ndigatiga kuga o kahora ũhorerete. Ũrĩa ũraigua kwamba gũikara eiki to uruthiĩ keheri-inĩ, ũrĩa ũkũhota gũthiĩ handũ retreat nĩ athiĩ, nawe ũkuhanĩrĩirie na andũ acio ũmenye mũndũ ũcio no tawe. Reke tũnyitanĩrĩre, nĩyo twĩtaga support, na ta Kenya twathiĩ tũgwetetwo kũrĩa thĩ ciothe, reke tũgwĩtwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mega. Ngai arorathima Kenya, na nĩ ndĩmwĩraga arĩa mangĩta gũtũnyita harĩa mĩtandao-inĩ, YouTube ndĩĩtaga Dr. Susan Gitau, na arĩa magĩkuhanĩrĩirie na andũ aitũ kũrĩa Thĩka, mũmenye no twĩke kaũndũ different. Nĩ njũĩ nĩ tũrutaga posters, andũ a Thĩka arĩa othe marakĩrĩ harĩa king'ang'ang'iro-inĩ, no twĩke ũndũ different, no tũgĩe na post election seminar ya kũhona kana kĩndũ twĩtaga psychotrauma healing kũrĩ mũndũ ũronire araikirio handũ atararĩ. Njoke njuge tũthi na mbere kũhoya Mwene Nyaga tondũ nĩ ũthuraga arĩa agũtũtongoria. No ĩcirie nĩwe, we nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrirwo, na mũtongoria nawe tĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ kombo. Asante. Thank you. Tumana Daktari Susan Gitau na ningĩ tumana John Kenothia. Tukarĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ itua rĩa bũrũri. Nĩndĩramenyirio ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia mũno igoti-inĩ itũgĩru gũkũ Nyairobi nĩ ũndũ wa gũtanywo macira marĩa megũtengemanio gũtetia ũhotani wa manĩrĩra ma Deputy President elect William Ruto. Ũguo tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio kũringana na mohoro maitũ ma oro mũthenya marĩa tũkorwo twĩna mũno. Ningĩ kũrĩa Karen ndakiona nao arĩa marathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magĩthire gũkĩcemania na Deputy President. Tũgatiriha na kiugo kĩa Mwathani Isaiah 54 kamwari ga 10, Isaiah 54 kamwari ga 10. Atĩrĩrĩ, irĩma na ithũngũri no ithengio, no ũtugi wakwa ndũgagũtiganĩria rĩkanarĩ. Ngũtũũra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩakwa nawe gĩa thayũ wa agu na agu. Mwathani ũrĩa ũkũiguagĩra tha nĩwe woiga ũguo.
Isaiah 54 kamari ga 10 hwaine tukorwo twina professor Koge Njoroge na Michael Jek kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku hwaine na twamurathuranire tugaga na ikoyo kiega ya gwithurira ndire goroe ya gwithurira ndire goroe mugie na muthenya mwega na otura tujiwa njenga kiuga Ngai wa muoyo amurathime.